nä thä inä wa tabarä ya coco rä u tå gä kå nyita å geni rä u å guo thaa 10 ya hwainä kä tå kiendeka 34 tariki 26 å yå wa kerä mwaka wa 2026 aceceni akuä nawe no thå mbä na rå huho nä kå horoma gå gå kä a matawa matå ra mamwe nä mamå kä ra mbura rä ratuä kania matå ra-inä maingä ma gå kå bå rå ri-inä. You are welcome 2299 Inoro KE Juguna Irimo Official and of course mundu gwitwa Rwimbo ne gatagate ga kure gutukinyira ithio tuigue wega muno tukirika gucwacwa twi hamwe ni njitagwo Juguna wa Irimo njitagwo Karwimbo mukuri ndu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hello ni woka borio ndina uru ni wauriro aya hi ni wairirwo kwina kirathimo kuma riri kuma area cia Keno kuma area cia Keno kuma area cia Gitaru daunira hau daunithiria hau haria ndu hetagwo Sigona wakerurira ndakerurira hau Sigona umuthi umenye ni muthenya wa TBT turaria tene udaririe na gitene ndakerurira hau Sigona aca haria Gitaru aurigiuga acengiuga afana ndakerurira haria Gitaru su neni ucio hururu gumosi kwa gupiri akubadika bakubadua o uguo menyereirwo ni Rabuka wagegerera rutumo gatagati ndagera rutumo gatagati ai mbura iyo ri iroka gukira o haria hetagwo ya primary hetagwo ati primary ria yo hau rugongo yagane ya primary ni ho iroka gwika atia ningi gatuika riu ningi nako gaciba au gaka gatimiri no ningi general matura mamwe ni marakiura haya na ko riu gaciba au gaka gatari ri gakinyite haha DOD riu kuma DOD joka na kou ri na kuo kai kurakimenyana na gwira kou no bura na kuona kou tobura riu ri ni nani ndabatire no ndoka na gatuthio wega ni gakungie ndirakwina ni ndiragatigite kwa fundi ni karaita uiro muno ndiramenya niki riu karaigana nia beturu na uiro nuthu ni nuthu riu nona ni gaukindwara hathara na riu niko gakiniokoaga na nuthu ni karanyua kakawira karakinyua takivikivi etagwo DT no yagirire kunyua uiro nika ni uguo nduthi etagwo DT ni iriku ingiriho iri kiongo kinene o ndaihu na iguru ni ndaihu gukira icingi etagwo DT kaingi ni cithia na andu a Kenya Power iria ka exhaust ke hau hakuhi gite-ini sina ni gatogaga DT iria na veterinary kivikivi cingitoga ri ni thuku DT ingiaga gutoga ri ni thuku tondu niyo itukanagia literally ndiri tapeti cia kuhura uiro haha iguru ti 4 stroke iko iri 2 stroke iringaga lita rimwe gacinaniria beturu na uiro ciothe ikauma ire ndogo etago DT ri muhiriga wa Yamaha DT ritwa rio ni DT ni kuhane hana ya maheo nene ikawa DT riu we ndakiambata ni gagutogaga muno no ni gagitigatigite ndoka ndakinyo haria processional way ni wona uma St Andrews ri wambate uguo ri unyite rutumo ruru aguka State House haka na yuma na gakari ndwika kauma kauris kauma kakiria kagzela yoka ni dinamenya ya yoka riu ni ngerete o hakuhi o fara wega gatagati ni ndia mwena-ini ndugera harwere ndakugera gatagati like no more road user kada yoka idindikite na ngari ya jokia o fara ya jokia ya gutonya riu ha he yellow line na yo ngari iria ni yukite kada unaona nayo riu irathie unit riu nenda kuhituka nduthi ingi yuma mbere yako riu nayo ya ndindika biu ya jokia yellow line ni ndona ngari iria iroka ri ni kuhura so unaona riu ndafoco kuma nja wa fara piu wahana ni gukira riu iria niyo yanginyira buriki na ya numa nayo tondu na kimenya ndeko uguo niki no ni no gugithara muoyo so riu ni ndathie gwa pedestrian na umaki numa no nona mundu uri ugugikosete maundu macio mothe no kandeno ya ngari riu naho haria mbere ka jamu gathie kanyitana riu ndoka ngioka gukinya nigetha riu uthiruke roundabout haria ngari ciuka ikahitania wahituka fara ya mbere ya gate 1 ya State House
kau karuhari ge gatagate gatigite hau ri riu nake ndamukora hau ri ni akwama ni jamu uyu mundu wa gakari riu ndatindikwo ndathie mwena uria ri ndigwikirite helmet to gwambata goka hora ndauga atiriri reke harukie helmet tondu ndiu ni kiundu kiriku kiri mbere eno na ngoma no ko no wani ndirahyo ni mwathani ati ngoma ni njihotoreire brace for impact kana hii ngoma ri ni athiite kwa Ngai agakihoera rutha ndu ni akihoyaga rutha agwike uru anjike uru ndambata ndoka ri ndakora nayo ru ni yakwa mahau ndamihituka na hanini guka ndu mbure no ekiura jamu hinga na nginya nduthi tingiri riu kanda nayo yoka thutha wakwa anga ndina menya no nie hingi ci yoka yanjuria atiriri hari cukuru iri haya Itongai itagwo St Scholastica eha na to ni nyumo na macungu nani ri tori kiri wa mbere tondu ikiri haha mbere ri ni njuguna hari undu umwe ndaugire ni kuri maundu Biblia yugana ni mega no ni ndire mekaga and that is a choice ni ngahoya kurekerwo ndakura no ndi na withi uyu wa nyama ici igwitikira hari mistari ya Bible na yugaga na ni yugaga wega na mundu kuhota kurumirira ni ndire na problem nake nako ni akaheo muoyo ni undu woguo ri ni ni aheo no wendo gu compare kurumirira ni uhoro ati wari ngoikairio ne ana riu ringire Jesu hausha mimi ukinigonga ni mimi na wewe kwa joge kotari na hinya tani tiriu niguo ni kihika iriri ugaruke kigotha keino kirenyina ati haya udungi ati wekwo uru ri mundu ucio wa gwika uru ri kiririria kumwika wega umwike wega ona makiria ugongo wako uru ni ndirihaga na uru na wajika wega urihanagiria taki wega ngitigwo na henwa ati riu uria mandiko matwiraga thi ati thu ciaku ciike wega macio ni makara wacigirira mutwe ati macio ni ta makara wacigirira mutwe nie thu ciakwa ngucigirira makara ritera mama mapioti ia cienda gucura icure riu kande no nona ni ndauga atiriri ni ndikurihia uru na wega Nigeria Scholastica urugurihia na uru Julia Scholastica nere ndamika undu ni moya andu thimo ikundu guothe ndamika u no twakinya gate dia State House thigari endu icikarago theinie ndamira ingirira haha urungiririo urungio onere cukuru ya Itongari riu ni kuona andu GSU yona yaingira State House yo haria na ye matunya mundu tubaria na ni hati joka gori wakinya uno nginyothi ni mbere tu nona yanyokoa mumirire ora GSU cubira undu na marogoma ndacothia nona yaigithio ngari kando ndacomorwo ndambata akimetiga hau ikiri hau ikiona uru torie kunyonetie uru ndirihagia na uru agiciba ukigana kuigana ndio kani yuri gwikuona ndiretia ni gukihuta hutio tona gukuhuta hutio ri ni kuigaigwo handu hau hau ni kuigaigwo agakari kau ni gakunora ngo no nginya gakahuta kanyabaro gathuthurio ni kau aweri umoke ndo 6 irathura riri iturume muromo tocio icoke tuike gakari ri na sticker yandikitwo one time kana theinie ri ndwe naguo mutino ni muru thanagia marenge ma wabere ndwe karumbo kau aya ndwe tetha rumbo hau ruta marenge ma wabere agwatiriri wabere abangite kurugira andu marenge ohiki-ini marenge magithata riu Climax ya rwimbo riu yugaga atiri warora wabere maithori no guitika ni undu wa mutino ria wonekire bara one kau macio marenge ma Oiki waimaganya ururu korwa bisa oke musie kwa wabere Kadada yenye nene liunaga gekwa yada Kari enge kinyago za kwene kigwa Keoga mwere niye keupa wega Oino ikidwa kire aike makerera Yondo wa mbo tina
goiteka wemenyerera muno gotinge girio eko esiumaga kanua na ikagwa ingenya ni jerwegero kagwa kudukemenya kede no nginya tuonane na ikiro keoga mwere nie keupa wega oina ikidwa kire ainge makerera yodo wa mutina ria wonekire bara yana maithori na thina inyuraga uti othe gutire wakire auririo rimwe maroretio thibitari Nazare etererio ikire ria manyitire riboti othe makehurunjũka ikena ciitũ ciothe nacio igĩtuĩka kĩrĩro ithuĩ tuongekeru maũ na maũndũ nĩ manyene keoga mwĩrĩ niĩ kehumba wega mũina ikindwokire aingĩ makĩrĩra nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara kena maithori gayanwo ta kũrĩa na kũnyua kĩa mungũrĩ wainũkire na ndarĩ acokia maitho thutha menyo ũrĩa gwathire na mũtino ndũrĩ mũndũ tangĩkora uga nĩ pole sana kũrĩa ciaria kanyũrũ nĩramira mbingũndũma wĩgwe cainde wa njuma nĩguo merũria iki emerwo tũrĩ o hamwe nao na Ngai keoga mwĩrĩ niĩ kehumba wega ũina ikindwokire aingĩ makĩrĩra nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara warora wa mbere maithori no gũitĩka nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara njaĩ njagarĩ nyama ikĩndungĩra nyũmba nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara warora wa mbere maithori no gũitĩka nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara njaĩ njagarĩ nyama ikĩndungĩra nyũmba nĩũndũ wa mũtino ũrĩa wonekire bara Eta Joseph Mumbe arwitagwo marenge ma wabere no nake wa mbere ri wakona nikio mutino ucio wake nĩ mũtino wa wana unge mbere ngari iragũirio nĩ mũcakwe nake kĩrĩa kũrugĩire athoni atĩ nĩ marenge imagine mũthiĩte athoni manyi mũkaheo marenge itihego na no by the way ri marenge ri in terms of nutrition ri nĩ maholdete a lot of prestige oh haya irio ri irio tuge nĩ irio kwa mũhiano tuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe edible nĩ irio tuge kwa mũhiano ũguo nona ningĩ rĩ irio nĩ cirĩ marũngo nona atĩ ithuĩ nĩ twarĩa inyuĩ nĩ twarĩa iyo nĩ bare minimum ithuĩ othe nĩ tũrĩte haya nĩgetha tuĩke marũngo ma irio rĩ ũyũ ũkanjũria atĩrĩrĩ niĩ ngakũria atĩrĩrĩ kĩ nawe ũkanjũria kĩ waja no kambia wai mũrarĩire kĩ acha wai mũrarĩire ũcio tu exactly mũthingi haya nĩ mũrarĩire inyuĩ nĩ mũrarĩire ki rĩu nĩrĩo irũngo rĩa mbere rĩa irio marenge rĩ haya in terms of prestige prestige ya irio rĩ marenge rĩ nutrition in terms of nutrition marenge marĩ highly ranked magwetagwo ta irio very nutritious na indo ta njahĩ nĩ ũndũ wa iron na indo ta aya by the way ndagĩtarĩ nĩ aroka ũndũ twagweta twambie irĩra cia rĩrĩ cia gĩtoero haya marenge njahĩ
kana ironi kamande ma serious mau matari murio ningĩ ukauma hau ugathiĩ tubers nacio ugathiĩ ugacikora na marĩtwa macio ũguo na kamuhogo hena gatuma kagwai kwaja kagwasi umenye kagwasi ni kagwasi umenye gwasi ona gwasi ni ruwarokera gwasi rucini gwasi ni munyaka apart from nutritional value it has been proved beyond doubt ni munyaka gwasi ukimenya mune koragwo uguo na gikigia kuona nginya mbia gia kuona mbeca thi kwendwo ni muhiki utamukatiire ni ukona kanda giki ciothe gutire ngirainio na muhiki uria kofete nginya ni muheshimiwa wa mani ni arenda kuina nawe aragirwo ni muheshimiwa akinyuira kinyuo kia goro haria na wewe kilite gakombe chupa ndo mundu haraga disco oria gakombe na energy drink ndo mundu haraga muthenya wa ndaci ukahara muthenya wa ndaci tukabangana nawe leri wewe thiugure gakombe wikire chupa ya 2 liter ndukihurirwo muhuri ndu na muhuri na ni ndi na muhuri no yo yuma be minimum ndu guthie disco ndu iriwe no be minimum ni muhuri ni ukuingira disco ona ni nguingira kunyua ri riu ni irungo ringira ikeno riu ni irungo mwanya kwi mundu ena muhuri ni gutinda na tabura itari kindu ucio ri ni be minimum hari ungi ona ndanahurwo muhuri haria tondu acio management ni uyu aingira ri aguikara thie gurire na agurire andu riu na ithio tondu tigeikaire ri ugacomoka gakombe ugakagutha cuba-ini ya 2 liter ani ri gathie uraino ugagacuguta wala kihingo-ini gatingĩingĩra gakagwa thĩ tambura kũrĩa thĩinĩ no tambura tũrĩ oya ndũtige gũthĩna ndũgathĩne rĩu ithuĩ tũrathiĩ na kũu kĩeni-inĩ komagio thĩ tũrathiĩ na kũu kĩngandeni ũgekĩra na ũkaringa ũkariga ũkaringa rwĩmbo we wĩ sawa rĩu rĩ ũtuma kũ atiriri bea minimum ni kuingira ndaci bea minimum tuma irio-ini bea minimum niwe no wathukirie marenge agituma tuone ta mari very useless do you know who Bibilia is it any why is it so akiri weri biukaga marenge ma Misiri nduiguaga andu othe makiuga ndingĩcoka Misiri bũrũri ũrĩagwo marenge nginya nĩ mũinĩre bũrũri ũrĩagwo Misiri niĩ ndigacoka rĩngĩ niĩ bũrũri ũrĩagwo marenge ngai rĩu marenge monekaga tarĩ kĩndũ kĩũru no nĩ Biblia ya mahũthiri but in terms of nutrition marenge nĩ mabata gũkĩra rũhĩri rũngĩ rwa irio na karenge tũndiũĩ kana nĩ ũthondekagĩrwo nĩ nyina irimũ reke ngwĩre ũrĩa gathondekagwo getagwo mego ũgatũra irenge maita ĩkahana rĩrĩ kababai ũkageria kahiũ kũrĩa kũmondoku ũgakaruta tũu thĩiniĩ rĩ ũkeheria mego macio na mena nyũngũ ciamo ũkaiga mego nĩ mairio marĩa mahau thĩiniĩ macio ma thĩiniĩ ũkeheria macio na marĩa makayagwo ũguo na kahiũ rĩu macio ũkeheria ũgakaruga ũguo na ikoro na ndũgakarie ũtigane nako kahore utuku karokere na ndukanyue cai wahuna na wadiwomu akirie marengere madiwomaga ndurie ndureke ndagitari oke marenge mekwete marenge mahehu marugitwo hwaĩ makarara overnight ndureke ndagitari oke omuri acokere kiugo kiu kũndiwo mkwega mũno
Kodi wa mkwega muno. Nĩ ndago ucano. Leuli. Ni uhoro ri munene. Ni uhoro ri munene. No tukwaragia tukauga atiriri. Hindi ciothe. Ikiro-ini. Ta gugu gurugitwo marenge mayari gugu kwa ina ndaci eno gugu gurugitwo marenge mayari tiga ni umuthi uyu modern societies nicio ciagire marenge bata but it was very prestigious food ona hii kwaja twana tunini na marengere kana takire konani kogo na karenge nako karengeri ni gokire gathomu tu he kaundu irengeri erekanagio guko na review ni avu kaneneha kiundu kiuru tu he undu irengeri nenehaga ukona ni kuneneha gukiga ukona ni nene gukiga alafu na rĩrĩine nĩ ũguo Afrika rĩgagwo ta melon rĩgacoka rĩkarĩha ta melon rĩgacoka rĩgakiga melon iga no ũguo rĩ nĩ ya 500 irenge ni 30 nĩ nani ũkũrĩagira bata ni ukuriagira kiene kirenge gigi uthi werwo ni 30 na kamero ni kari ha ni 350 ri kamero ni ga 30 ri ni ga guthigirwo ni guthigirwo uguo na ni urona mwena uyu ukona na kuria na rio irenge ria 30 ni riothe na kana kario pana ona ngwaci akirikio ciaga bata ni raithi ucio wacio wagithia kugura ngwaci cia 50 mukainukia na brother yaku na makunia mwene ya mwirage ni ndire ndo mirio muhe 50 na mirio mwenje haha fata mirio muiye ha ng'ombe riu ri tia ndagika inya itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini thini wa ndagika ici inya itigarite ri handu kai kumakio ni mweri gukorwo ri kona ni tondu Citizen Digital ni kureheire indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na urenderio na thogora ugubaciriire o wega kiro na vatara no gutuma shopping list yaku kuhitukira WhatsApp number 0710 48 74 87 ureherwo ginya hari uri au ne gucokerera ringi ni ati Citizen Duka ni kureheire indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na toguo wika indo renderio na thogora ukubaciriire muno kiro bataire gwika no gutuma kindu kiria gitagwo shopping list au shopping list yaku utumaga indo take shopping list yako ale mbere no nginya ikorwo na mutu gakimane ga staple food guku Kenya na kamucere na kauno ga staple food icoke ikirwo maguta ma kemenge tamete fio makugathima magitongoe ibirutire ya maguta makugura ni against kanitha itu muri ya mutingoe no urire maguta ma mburi na kanitha ni mukiriragia mburi kama mburi murutaga ku ni uriaga ngurwe enivio ni murithagia ngurwe wajira atiri mutiriaga maguta makugura by the way no nginya tugathime maguta it is a must kanitha itu nikio wonaga ona ndoka gwaku nyenda kamukimo oneho ira kamukimo kare gatari maguta mathuguri macio mathuguri kiona ngiario tene oneho guo kamukimo iduona gore njeheragira tushafashi na ukikia matushafashi tore ndio mukirugite na maguta macio oneho dunia macio diria ni kanitha wa kanitha kamuthere karia gakurutwo kanyungu ri riu thiku ici ni twagurire kanyungu riu tiga karia gagabati karia he kanyungu kangi karimu gagabati kangi karungi uguo gagacoka keyo tumatu aitiga kau na kanyungu kama nama karia gaitikagirirwo ni tuboco ni tumahitwa mboco na gukunjaga gathaka kanyurukirwo riu he kaundu riri nyina iri mwathie kuhagira gatheri ri ndia muthakira karwimbo ga cucu wihoko TikTok ni ukoi uria vintage cucu atiriri karwimbo karatuma mundu ari irio cia unduire
Ndago vintage Josh. Ungimuthakira kau ri alafu kamutheri kau gaka nyungu nigetanaga mundu ari kuraihu riu athi kuhagira ri araigua atiriri akihagira akamuthere riu akahagira kamuthere kau gagacoka ohindi kahia ri twana tugatahirio kamuthere kau haria tuboco turoneka ta tuingaingi gagacoka riri gakahihinyiririo kanyamu gagutahia riu tutike twagura kanyamu ke gagutahia turatahia na gikombe aja niku kurera kaihurithia kuoniria nyina ndene kuria nyiri ya thoko ya Mudavadi fona ori turatahia na gakombe gagatindikiririo gakombe haria hatai na mboco nyingi tumai tukaigira gikombe mukana gekirwo tumai tuni gatheri-ini na gacumbi yethi uguo gagucacaikiria ona i mundu akanenge riu twana tu no aturera we mwana akanengerwo ni ugunyita riu hari kindu kingi ngwenda wongerere ugitherukia githeri gikiri wethe karatathi ka munyore ugekira mboco theri mboco theri githeri gikihia ri nacio mboco irahira karatathi mboco icio irio karatathi-ini ri cienda kuhona no tunyamu tutu twareheirwo ni Uhuru tutu Uhuru bagi tuhana velvet ukaharukia gatikiri gatheru ukaharukia mboco hau cienda kuhurwo na cuba hura na cuba cicomokagire ku Uhuru bagi-ini utari kiria tai guthigina riu kana ri ndukire mutheru goko ugakarumira mboco hinya ukocatha gagatuge kagateke ka mboco gateke ni atia gateke ni kau niko gateke gakaomba na midiro kau ta gateke one hu nengero kana gateke o kana tuteke twiri ona thie icamba na nyitha wa ithimo muri kora tububarite o na inyue ni hunika ni kuhuhita ni huni aurawe ndui ni heu pio na nikio uchikiringaringire wakima ciahana kamukimo nyitira kana tuteke twiri ona thie imutindi ona kuu muri ukothi na cara ya hwaini tutingenyura twana no kwembembana na tuo tuko gita ni mithemba yothe kuma besi nginya thabulani tari igwa du gutiri gita ta ukoro mucio riko tukona itothe matawa twambe twamukire mani mathaa 11 na macio mothe magithii na mbere tauga turatuma kindu gigwitwo shopping list kuitukira WhatsApp number 0710 48 74 87 ukareherwo indo o nginyagia haria uri Citizen Duka. It's your home of discounts. Ni jitagwo Njuguna wa Irimo. Jitagwo Karibu Mukurino. Good evening. Inoro FM. Inoro Hwaine. Ni shoshe ni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Beujede mucini wa Naikuru ni makongoire icera ria thiku ithatu ria atongoria mwaho wa mung'ethaniro ria ritanyitwo kwambiriria muthenya wa rucio no na kuhana uguo beujede acio ni mathingatite maabitha borithi hamwe na batoni cia nyanake metheme gugathararia micemanio tore gukoretwo kihanika icigo-ini ingi makiuga ni meheanite gutigirira micemanio iyo ya mung'ethaniro ni gathie na mbere gutari muhinga oro wothe. Mwandĩki Robert wa Maina ari na uhoro ucio makiria. Gikundi giki kia mbeũ njĩthĩ kĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra mũhuhu wa ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya ũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Mbeũ njĩthĩ aya makĩenda thirikari kwaga kũhũthĩra mahinya ma wathani kwagagia arĩa maramĩrũnga kũrĩa yogomete wathani-inĩ wayo. Naitwa Duncan Saisi, President Jamii Bora Democratic Movement. Kwa upande wa serikali ningependa kuwauliza kwamba tuweze kucompete on ideologies, tusitumie serikali vibaya na tusitumie nguvu za serikali vibaya, na polisi wetu kazi yenu ni
kuchunga raia, sio kuumiza raia. The only thing I would like to advise the police is that don't disrupt a peaceful meeting. Ni haki ya kila mtu. Ukiangalia katika sheria article 28 tuko na ile tunaita political rights, kujieleza yale maneno ambayo anafikiria. Naitwa economist Sami Moraya. Hii Nakuru hatuhitaji permit yoyote kuingia. Hii Nakuru ni ya kila mtu, na hii Nakuru hakuna mtu akona title deed ya Nakuru County. Micemanio ya mwoho wa mung'ethaniro ikoretwo igitungio bara na ngahiha kuma kuri nyanake na maabitha borithi. Mucemanio-ini wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kaunti-ini cia Kajiado na Kakamega ari kumwe gwa kuria ngahiha ici cieyumiritie ica ikuhi undu umwe na icera ria mung'ethaniro kaunti-ini cia Kisii. Naitwa Gloria Mwende. Tuko na right ya kukuja hapa Nakuru, kila mtu apeane manifesto yake. Wananchi wanataka kusikia ni nini hawa United Opposition wanaleta kwa meza. Serikali imetuandamiza for a long time. Naitwa Nehemaya Siro. Sisi ni vijana, tunasema kwamba opposition wanakuja Nakuru, tuwakaribisheni. Yoyote ambaye anafikiria kuja kuvuruga mkutano si vizuri hivyo. Mwoho wa mung'ethaniro utanyitwo kwambiriria icera ria guo guku Naikuru itura-ini ria Mai Mahiu muthenya wa rucio werekeire Naivasha. Indi gaturo ka uhoro gatanyitwo gukorwo ari guku mucini wa Naikuru barabara-ini ya Kenyatta Avenue. Naitwa Timothy Mapinda, kama mjukuu wa Maumau. Nakuru ni home na hakuna mtu anaweza kututisha hapa Nakuru. Nilisikia viongozi wengine wakisema ya kwamba mikutano yetu kama United Opposition haitafanyika, but I want to remind them pursuant to article 39 of the Kenyan Constitution, every Kenyan has a right, a freedom for movement. Tumejipanga vizuri. Na nyinyi vijana majenzi wenzangu, na waomba msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Tumeuliwa siku ya maandamano ya kutosha. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Kambuni ya utabia wa maĩ mwena wa Murang'a ya ithũĩro nĩyo Mwĩwasco ĩrĩa ĩheanaga maĩ kũrĩ mũingĩ wa wodi ithano icigo-inĩ cia mbunge cia Kangema na Kĩharũ no ithiĩte na mbere na gũtambia motungata mayo kũrĩ mũingĩ. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Ephantus Kamau augĩte nginyagia rĩu maheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Tore Victor Kenodia aratarĩria. Kambuni ino ya maĩ ya Mwĩwasco rĩu ĩheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kũrĩ mũingĩ wa wadi ithano cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema na Kĩharũ. Andũ a ica ikuhĩ gũteithĩka na tabarĩra ya maĩ maya nĩ akuma matũra ma Gathima, Mũhari na Kĩriko wadi-inĩ ya Mũgũrũ Kangema, gũkũ magĩtarĩrio ũrĩa matũire mathĩnĩkaga. Ũngĩcũthĩrĩria atumia arĩa marĩ gũkũ ndi ũmwe wao ũkuhĩtio nĩ mĩtũngi. Ndokire gũkũ 1993 na ndirĩ ndona maĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ kuma ũmũthĩ atumia nĩ tũkũhurũkio mĩtũngi mũgongo. Oguo igwa itũra rĩrĩ tũrarĩ na thĩna ũcio wa maĩ na nĩkĩo twagĩte kũhikania tondũ harĩa kĩanda nĩ haraihu mũno. Ũngĩhikia mũtumia ũmwĩre agĩre maĩ kũrĩa kĩanda nĩ aragaga. Rĩu nĩ njega kũhikania. Mũtumia ũrĩa ndamwĩrire agĩre maĩ na harĩa kĩanda okire akĩrehe mũtũngi ũmwe akiumĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno nĩwe Ephantus Kamau akiuga marĩ na mũbango wa gũtambia maĩ ũraihu wa kilomita 45. Ũkinyanĩirio nĩ program etagwo CRSG2 niyo etagwo Conditional Liquidity Support Grant ĩrĩa tũhetwo nĩ World Bank kũhĩtũkĩra kwa Water Fund na ĩratageti gwĩkĩra extension ta 45 kilometers thĩinĩ wa area citũ ward iria ithano tũrũgamĩrĩra. Tũratageti nĩ gũconnect andũ ta 3,000 mũico-inĩ rĩrĩa project ĩrĩrĩka na nĩ tũrahope nĩ kũrĩka na ihenya. Angĩ marateithĩka na tabarĩra ĩno nĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtambĩria maĩ. Kambuni ĩno ĩkĩmatambĩria maĩ hatarĩ kũrĩha. Niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ndiũka nauma hakuhĩ ngiuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ithuĩ tũrona ta twatiganĩirio o ũguo na tũgakĩona ta tũtakamenyeka atĩ ithuĩ na gũkũrĩ na andũ. Na rĩu mũthenya ningĩ kuma wa ira na ũmũthĩ maĩ maitĩka gwakwa nja. Ũguo nĩ ngũcokia ngatho nyingĩ mũno. Ũhoro wa maĩ nĩ ũhoro nĩ devolved function kuga wĩ rungu rwa thirikari ya county. Nĩ tũrageria mũno harĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria kambuni ici harĩ ũhoro wa gũtambĩria andũ maĩ harĩ mũtaratara twĩnaguo wĩtagwo last mile water connectivity. Na rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ no ngiuge akorwo nĩ ta wodi ya Mũgũrũ harĩ budget twĩnayo nĩ tũgũkorwo tũkĩhe kambuni ya maĩ ciringi mirioni 2. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenodia. Matamo mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shua. Round 2. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell them I see them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Chukuna wawa ilimu na karuba moko rino. Tuge Shua. Love you. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga na umana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Senator ni raha ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, ni oyo. Oka. Wadiomo. Oka. Good morning. Ndakatiri. Ndokira ruzidi. Ndahurwo thimu ni mutumia aja ndemu interpretere kiroto giki. Oni ararotire. Nararotire. Narona mutauri wa iroto ni Paulo. Nenie. Ati ararotire. Ena milioni 12. Na arashiga nyumba wega handu. Riu okira rucini. Athie kororari akorire mai ma mbea hau irari hau areciritie nĩ aiga riu ahũrĩra thimũ anjũria tungata ya Ngai ta interpreter kĩroto gĩkĩ cithire kũ riu niĩ Wadaro rĩ ndamũrora tothiĩ kanua na cai ndamwĩra goko aheo cai anyua cai anina ngirĩte kire ndamwira kiroto kiuri keminete uguo ukirothie ingimurire atia ungimurire atiri ngithia kora ndakorire mai ma mbere ne bia irarĩire tukikenyita pretty video iroto cia honari iragitiga cikiwa korire irarĩire milioni 12. Anyway Paulo ri jokes aside ni wega mundu gwiciria na mwiciririe wa gwaka muturire wake nigetha mutumia uyu ndagake kiroto muturire wake iguru wa kiroto kiroto gitangiuma tondu uguo tiguo Ngai atongagia andu akorwo gukirite egukaga gwaku mwire hari irathire ri icio irario kiroto-ini na ciguikara oku ahuthirire kiroto-ini athukume ahuthire hakiri athukume akire kindu muhuko na akure kahora atige kwenda mukurire ucio wa na ihenya wa kwanjia muturire na milioni 12 iria cia kiroto-ini ri
arote acihũthĩrĩre supermarket cia iroto-inĩ iyo kũ iroto-inĩ okĩrarĩ agurumukarĩ akambĩrĩria harĩa arĩ akorwo nĩ kĩbaũ kĩ mũhuko rĩ amenya ũrĩa akaruta wĩra nakĩo amenya ũrĩa gwĩka nakĩo nona Paulo andũ aingĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ atumia aingĩ rĩ mathũkĩtie mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa thenema iria meroragĩra ciĩtagwo soap opera makĩaciumu ũguo andũ acio mekaga akũrĩa Hollywood rĩ na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Kikuyu rĩ atĩ mĩtũrĩre ĩyo monaga kũu rĩ atĩ kũrĩa andũ maikaraga ũguo ĩyo ikaragwo o kũu Hollywood ona acio maktaga rĩ mainũka rĩ matithia gwĩka ũguo mekũaktaga ĩyo nĩ thenema ndecirĩtie atĩrĩrĩ he America ĩkoragwo karenda-inĩ rĩu ndeciragia ndathi America rĩ yes ngakora America ĩrĩkũ ĩyo ndamĩonire gũtirĩ kĩrĩka nĩguo kũguo nĩ kũrĩa America karenda-inĩ nĩguo na nĩ kũrĩa America ĩrĩa rirũ we Wandaro nĩguo tainũka ũkarute wĩra ona ũrĩa nguona rĩ mũndũ arota rĩ nĩ acoke rĩu agurumuka rĩ arute wĩra nĩgetha akinyanĩrie kĩroto kĩu gĩake iroto nĩ ciumaga no nĩ wĩra irutagĩrwo thengio Wandaro Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Nĩũnogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku. Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka. Ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wetie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu binotada rwa kiumia giki tugĩcũa Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa
yakwa mathiraga tigane nawe ndokaremwo uragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa Bamboo kai wagĩthaka Karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Etagwo Joyce wa mama rũrũ rwake rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa atĩ aroria atĩrĩrĩ atĩ ngwĩka atĩa nĩ tondũ no ũru ũnjĩkaga ona ndakwenda na ngakuohera no ũru ũnjĩkaga. It is a very serious emotional question and that is what I told you yesterday Njuguna. Ako mũhiki nĩ mũhĩtanĩtie na mũtiraiguana rĩ na mutirari na property na mutirari na ciana na joint mutirari na joint wanu gutire bia muigite hamwe inyueri tu gutire joint account gutire kindu muguranĩire inyueri mutirari na joint property mutire na ciana mutire na joint babies no kwendana murendanaga mwatigana ri she is useless omute puru garia nabe no mubo ajara akire ki ora iguo yo akihinyiririo uyu Joyce uyu college arahinyiririo niki ni kwaga tu gutharia namba ni kwaga gutharia namba netu agathie ungitigaga guthiaga hori niyo ati huyo alikuwa my ex tunaongeaga tu mutaongea mogwikora na kana mutabangite aya leule tatharia
Nĩ ũrĩ na manamba mau? Mama mũndũ ta mau. Ahingitwarĩ ndũgũ. Nĩ ndĩni. Matharie. Aca nĩtwaragia maũndũ mangĩ. Twaragia rĩu maũndũ ma mbeca, mĩikaranĩrie. Twaragia cia mbia nawe. Mũngĩendaga gũthondeka mbia rĩ. Reke ngũrie. Tondũ kaũndũ kau nĩndĩacokire gweciria match later ndĩrona atĩrĩrĩ, you are being very jealous with emotions. Nĩ tondũ harĩrĩ haya ũyũ nĩ mũhiki na mwarĩ ndũgũ nake. Rĩu enderera gũkũhe scenario niĩ nyonete. Ũyũ nĩ mũhiki na mwarĩ ndũgũ nake. Then a suffer a certain loss. Anyita. Most especially tuge ta loss ya rĩrĩ ya mũndũ ũkuĩte wake mũkuhĩrĩirie, say a brother, a sister. Unaona kaũndũ ta kawi. This lady used to be your girlfriend. Would you support her at that time? Ucio nĩ ũmũĩ. Ũrĩkũ? Ucio mũtigĩte. Nĩ ũĩ. Then you bypass your whatever and support ucio. Yo ngorondo haya tuwe kwa mũhiano nĩwe na mũhiki wĩtagwo Wambui. Wambui ti akuga tondũ nĩ kĩama. Anaikekarwo na marũrũ. Thari twagũtakoragwo common ta waithie geni. Kana Wacũ. Kana Wacũ. Haya nĩwe na Wacũ. Inyuĩ rĩrĩ mũgũtũrĩte mwena ndũgũ say for 5 years. Niĩ ta rĩu niĩ rĩ ndũgũ ciakwa iria ciana last ihinda inini rĩ nĩ kĩndũ mĩaka 2. That is the least time ndũgũ ciakwa cia survivaga. Tondũ na niĩ rĩ I'm a bit patient unlike you. Niĩ rĩ ona ndagũtuĩka patient rĩ na niĩ nditĩkagĩra mũndũ advantage. Aca. Hatirĩ bata wa gũikara na mwana wene mĩaka 2 na nĩ ũndũ kamũgũra njũgũna. Nĩ gũikara nake. Ũkĩwĩndũ kamũgũra. Onake gĩũndi kamũgũra. It is so mutual. Ati atiriri niĩ nawe rĩ to university manyita the longest time we can survive together ni as long as I'm in this school and you are. Ona hii fortunately for men in most cases makome irathiria advanced me second that year anake kairi tugoka gekageni angitigwo ni andu ao ri kana akuirwo ri na akuirwo ni mundu njui ri then aya ndumui itamui Wambui akuirwo ni sister yake na ndimui aca ingithie no control ya ine na ucio sister yake control ya ine ri ndigugithima thiko ma mundu njui wakururio mathina ine muriu utoi atiriri kai gukimuteithia guthika mundu ao au ni mathina mariko mundu ucio ni umui aca ni kuri mundu ungi kwao oi aca nitigane nake riu me haho thima akiri ura support emotionally riu ni nyuma tondu at some point no amwendaga emotionally okay riu ni nyuma ge hangathi mathiko na guku kwao uri agwa kairitu karageta go Esther kari kamugithi kari mutimia wene thiage kamuthikirie muthuri Mwikizio ni omwe iwe mwene akuite we mwene akuite twagitigania itakiri na maundu make ni akwenda kuri You are so mean. No, that is being mean. No, but we got the ties, Juguna. Twakirengire ties. Why am I concerned? Muiritu ucio ri muthura ng'ombe ithitu gitithureka mukwa muiritu ucio ri ni arwara murimu wa higo ucio mwari ndugu nake wana ni ari na fundraising to mirimu ya higo ri ni murimu ucio wa higo ni advanced muno ko ni arabatara financial assistance uyu mwari ndugu nake let alone andu ao ndu ndukumuteithia atire is there cry for help akiri appeal kuri muingi wina kuri muingi appeal kuri muingi kai muingi wina mbeca ri iria wikaire wega ri ni uheaga andu ara marahoya street ni andu ara marahoya wina twendi ri ithi nduheaga ngamane ona ni to ona re moka ngari ni uguo ri ona kandi cia tukando ni wina ukumane ngowe ona kandi cia harambe ngiri nacio haha nginya cia kuma na uku matanya na ndiwe no ucio murwaru na no ndimaikagia kindu I would treat it like that denda
na ndaigua ndikwenda ndungĩigua ũrĩ indebted. You see Njuguna mahitia maria mwĩkaga na thirĩ wa mũhĩrĩga mahitia maria mwĩkaga rĩ na ndona nawe nĩ ũrĩ gwaka mũtugo-inĩ kau ka andũ akũrũ rĩ nikariri ati leo mimi kesho wewe kutire inaweza kuwa kesho wewe kesho kutwa bado ni wewe na mwaka ujao bado ni wewe na mtoto ni wewe bado wewe owe ati tundu twetu era kwate ne wahenga ona wahenga. It is not a must. Ati aliye juu mgoje chini. Si lazima. Hakiki. Wewe wetereire ati Uhuru family ati aliye juu mgoje hapa. Mugitwala nako. aliye juu mugoje chini ri ni thimo ngĩhũthĩra tuhe kanjũra ona MCA ndu geji ati mundu ucio wakite nyumba au nene ati aliye juu mugoje chini aliye juu mfuate huko juu work hard enda huko juu umpate ti aliye juu mugoje chini ndu waweteire ciana cha itonga ati igoka munywe na cio ikombe wapi ile tukagira au na mizinga iri o igeitangaga igeithiria bonnet mundi undu tingika no but again ni no jigua atiriri they indebted guteithia mundu ucio ni tondu at some point ni twari na hindi twatuikaga nie ndegikeno he muhiki ucio atiri atuika gikeno hari nie hindi yo ri ni ri abataraga higo acha ni ri twatigana itio cio mwina nadige otagutiga wakwĩrĩirwo rĩ twĩ nawe wakwĩrĩirwo rĩ ithuĩ twainawe wakwĩrwo ithe ndiokire gũgũteithia rita rĩrĩ teithio nĩ ũcio mwĩ nake tũgĩgĩtuĩka tũrĩgĩthiaga gũthika andũ a maex mũgĩkora raini au nginya na thũngũ arĩa marĩ nao Mombasa ukiachwa cut the ties. That man is useless. That girl is useless. Cut the ties. Move to the next one. Yes. Here we are. Alera higo ri. Ino tumu ina ke murwaru higo. Amwire tugiajiriria atiri. Mwire tugiajiriria atiri. Kahinda kanini gathi yangu. Hello Njuguna. Riu ri ikoguo ui mateka atiriri mana ndukare toy murata wakwa ugombere ngiri anjiria ka ngiri 6 kimwira atiriri ngai ni ciake icio riu itondu ni ukwenda kuigua atiriri ni tondu riri ni wanjango gatagate ka riri ingĩkorwo ndĩ nacio ri no ngune kana no ngombe ogondiri nona i based on gitumi kiro kunjira from your end ciake akijira atiriri baba wa Sharuthire baba Sharuthire ndio ningehia ne kumwitana ritwa tondu andu aria manjui na mamwe ni mangeuga niwe haya baba Sharuthire baba Sharuthire mamu aho ri ni murwaru muno akomete ruiru riu ucio baba wa mwana wa muiritu uyu ri nyina ri ni murwaru muno akomete ruiru anyita ngimwira atiriri susu wa mwana ucio wakuri ni mamu wanyu to begin with then baba wa mwana ucio ri mamu wao no susu wa mwana uriko ucio angikorwo muri thini wa setup ya family we na muthuri uria nona hii say for instance mundu like ndehuthira riu nie ri ingetua gutara cucu witu ri ingitara cucu wakwa mami ndire na cucu ngingitara ndia mutaratia ndungitara tondu tutire thini wa unit ya musiena na cucu it doesn't mean that cucu wa andu not cucu witu nie wona hii ndingigua tatuna ties tu hanete for whatever reason riu ri ngimwira atiriri we wajiriria atiriri ati riu muiritu ucio ri na kana kanene na kange kanini kau tore ta Sharuthi kau niko kene muthuri uria akangia hikitio nako no ningi agicoka akiwateo you see na warume nao no kindu gitari kiega arume no ugwati in their own right
no mari kogwati discussion hiyo ni kwenda muthenya ungi tondu ni tukwenda tumihe giathi tondu reke nguri kiriga story ya gaika no uri na very different othe ni oru othe no we nduri muru we tiwe thumu we kana mutino no kone mutino uriko Reuri muiritu cio ngimwira atiriri werirwo atiriri ni cucu ucio ukomete thibitari Ruiru murueri ndari mwana mukuru ta mwana ucio waku first born ino yaku but still you are here ukijira ngukombere 6,000 utume niguo anga ekwatia do you not let go we ndurekagia we ati nyina Sharuthi niwe wacucu gucio kuri ndikurari na iruga ni wanjitire abana ona moru ndukanjitire ona we ni wetirwo we you are not invited nite yida wewe ngo hakage muhugo kaka maguta ni horo riri ni horo turirikirikira Aru haini umwega tena ndagitari gwitwo Kinothie Jenga kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne hospital matura marwaka niguo eguko mitambo-ini. Karibu sana. Habari daktari? Asante sana. Wewe atukora twikorokoro-ini. Atukora korokoro-ini cia huhi cia hiki. Na niwe mundu ni ari opinion yake ya hiki. Ni daktari. Na gutuika murigitani ri ti kuga atiri we fala. Ati we no gukigariurwo. Ona endo kiagite kiugo no riu we ni ngugaga atiriri na no wega tondu no akorera nderetio we wita muthuri ri ni wagiriire mundu mwana korwo na ndugu nake ri wiigue ngoro-ini yaku yohanitie na gathire ka muhiriga hari we ni tondu at some point ni agukenagia na kekarubora ugaca mundu athie ona ndukanende kumenya ni arengirwo maguru ni amunyukire ng'ong'o njoya ni atuirie ndagitari au no hega kweli ai handu hau ri unfortunately ni ngienda gucaidira karwimbo oh is it tondu riri one ikamuri athuria handu haha ri ni hekugia na kindu gitagwo riri collision of interest mundu uyu ri ahota ni he andu matoi gucora njira matoi guthoma sign na hata gwiciria ni arenda okay mucokano aguthukirie mucii mundu mwatigana athire mucio mwatiganire athire so ni unless hena ngucani ya mwana na indo ta icio I think kafa you start over and you move on and you let that person be. You should let that person go. Kwa jako muti yahikaniti to tari ungituiria rume aingi aya urona guku ngari ici ri magoraga ngasi micii mingi muno mari ha thibitari mingi muno mari ha school fees mingi muno at the expense ya ciana cio na micii yao so I would say ni na nyingi no horikwo temptation ire murimu wa njoko ri niguo uragaga niguo rengaga kiongo ningiuga mwatigana close that file move on open a new one ati ni umaga hari ndagitari ati ugakora ati muhiki mari ndugu na karwimbo ri uyaikara gathika na nie gwitu ni nyiri na ni anjira gathiire hau ngimugoteaga hau ati na ndauma cocia kwa cio tuko kindu ta thaa mugwanja ri nongerere hake ngimugoteaga akandugira matumbi gucoke kure nduthie ugocoka igue hello karwimbo karwimbo nie ndiramenya niki ageni matiroka alafu ndatahika na ni my boyfriend nderire atuire cumari haro atiriri ageni acio ni umanyitite ogeni wangigiuka ati wacha mara moja she is as useless as she doesn't exist. Is it? Don't go there. Did you got useless? Don't you got tiriri? You have nothing in common. You have parted ways, that is it. Tari wadu amwatho magana high school
ti ati to ni mwathomaga ati nyingi ukue murigo bana mwari comrades then yes riu mundu kuria athire ri you moved on hindi wangeragia ndagitari ri ni ndacaindana na mathina maku hindi twatiganire ri nie ndigucaindi na ikeno ciaku na ndigucaindi na mathina maku tondu riu nani ri ona thaici nani ri undu ndikiri na muhiki akwa wiri na mundu ri ani ngiri na muhiki ningukihota mathina ma andu othe muthuri ndungihota bururi mugima na ni nginya akurehagira mathina nginya ma boyfriend yake Leo ndagitari karibu sana amukira ngeithi nyingi kuria gugwitwo St Peter and Anne yes kwerwo atia gugutiri na oru kuria rwaka roete ndendero no ngeithi nyingi muno onehu njuma ni twari na medical camp area twabangaga ya andu ya surgical and urological medical camp ni okitwo muno kwari andu makiria 300 aige na manjiraga ndimugeithie muno yathiraga hakuhi thaa thita cio tuko na kuri andu twahotire kuona na no turi mahingiriria kiriko kiria twageire na ndemere pole sana na uti kindu kia tagwita na iruga ugoka ingi gukira uria gwikira uria gutanyite no gutie na uru ku no thayo muingi oneho riu ri ndina muthenya ungi ndiragwethete muno mathaini ma kahwaini uguo neguo ndiramukirwo ni kairitu kau tutiaine maitho kwa maitho no ni kamenyete kaundu ngeithanagia tondu yoyo wari ngongitanya nowe ndagitari akaja ati thank you for calling St. ugacoka riu haha gakiri gakira ati natafuta daktari siwezi kumpata wacha nitamjaribu baadaye kamenya hii ni uragithondeka tondu ngikihotaniria ati rwe ni ugwati munene guthondeka mundu ugitheca mundu unyitete othimu na gutu umitirite oguo no ati gutheca ni muguthinjite riu uretha kamurimu uraururia oguo manine wakaigua ri tondu riu ndukuhota kwamba kurenga ri riu gakanyita riu njogona riu gwitwiraga to some extent to understand agona tugia gukunyita kawa kiri murwaru muno ne kihuti wari na ne kihuti kwina kihuti angagikunda kwenda wabatie ka immunity riu acha kihuti ni uragia nomo ni uragia ndagitari ni ukwambatia githina ni ukwambatia ta muthuri mukuru mwanake munyinyire na ndirira tutakaruta maigo ya muhuko menya wali afuro ndo mageciria ni guthingata gathaka na nikihuti kimuikarire menya uri ukwambatia murire cenjia mirire of course iratiri ndagitari kihuti kiu gikuo nigia kumana na mbura ino iraira nigia kumana na maundu meri number 1 kirajitie guka mbere ya kure ne beri ino irari so kiracoka riu riera riri rauma kuma kuhiuha rigeka atia nyingi o kiria kiratumite hindi ino kwina urugari tukona kihoma kiu ri ni ya pollution mbura ni thambagia riera na ni kuraikarite fiu so mwina rukungu riera ni rirituhire immunity ya kuhuhia ria wiri ni iracarinjwo ndagika ni ciana ciathie thukuru rukungu-ini ruu ri ni kurehe irarehe na ni tuonaga na ni riu ni gwagwite tondu amenya ciana nyingi riu ni kiambite kuhumuka mucii no ni tukona another surge agirwo ni guka around March riera rigicenjia so niriukaga twiharirie ni kwihariria ni undu wa kihuti kimbere kihoma kiu na riu kiria gikaga ri ni ati homa no immunity oguo karwimbo arauga basically guikara mundu hydrated to mai ni mateithagiria mwiri muno kwenye mundu araria healthy na healthy ni fruits and vegetables na soke agakorwo ringi mundu ni ara relax stress ihuthe gutire kindu kigata kuhuruka mwiri ukanogoka to wona wanogoka mwiri ni immunity ni gwekoragwo ikiripia ni gwekoragwo build up for the next day na agokenshu mundu ni arakoma akaigania agakoma akanyotoka itoro ni mwega nikiona mundu akiheo bed rest kiria ndagitari ri hari undu ndiranotire hindi ino kurari na kiundu kiu gya kiurugari kiu tuona ni turethwaga maitho muno
na ugakora ni turatuneha maitho ni thibitari kana ni hari remedy ingi ya twana tunini kuma twa PP1 na kaingi tureka uguo twathie thukuru ndiwe kana ni murimu contagious kana ki wega ni thibitari kana kwina karemedy kagi twana tungiamba kuheo muci. Always tugaga thibitari is always the best choice na choice number 1. Indo iria ingituma wone ciana ikianjia gwithwa ri rukunguru rwaigira maitho ni mekwanjia kugia na kindu ta allergic conjunctivitis neno ri ni tondu ritho ni rirendwo rigithwo ni riri na riruta maithori na rihote ku protect ritho riu. Number 2, kihoma giki urona ri it's amazing how much wenyitaga iniuru na ritho na ritho riu ciana ici ciathie ciahutia maniuru na ciina homa ri ciahutia maitho cio ya virus io ciikia ki maitho-ini ikaga kindu twitaga viral conjunctivitis ingigia na conjunctivitis ici muno ri tondu bacteria ni twikaga superimpose ikaja kugia na secondary bacterial conjunctivitis ukona ciana ni cianjia kumia matongo maitho na magatuniha na rucini ukona ciana ici nginya no nginya ciambe hingurwo maitho riu tugaga no ungikona ritho ni rianjia gutuniha ni athie thibitari arorwo athie thibitari arorwo na atiriri ndagitari hena kaundu kangi ite ndahota kunyita biu kuria homa na rugari wa fever cirutanaga. Rugari fever ni ndui fever ni kindu kiega muno. Fever ni check engine. So what happens ni atiriri ni itawaria check engine riukirite uguo. Yes, ni check engine irakwira ihi kwina thina na guku tondu mwiri wa mwiri uhiana KDF right now kwina thayo ndungimenya ni kuri jeshi bururio ndungiuga ni kuri ona tuhi tuthiga tugitagira no eterera kugia fujo niguo kuigua ndege guku igika atia igithiuruka. Same thing immunity itu niguo ekoragwo is constantly watching na severance ire mwiri-ini witu wa immunity ri ni nene muno. So wona yanyita kindu ri mwiri ni ucommunicateaga na he kindu tega substance P releaseagwo ni mwiri the immune cells kiria gwika ri ni kwira mwiri wanjie ki kwihariria ni gwokwo. So ni undu woguo ri iguthie thermoreceptors ini iciire ihi bacteria ni temperature to ni tui bacteria ni ciendete ringi temperature no body temperature ri raise the fever raise the temperature kukiria weka unito urute mundu utureiniirwo guku highlands umutware na ukarahari desert mwambe murwe nake. So mwiri ni kwamba wamba wagutha virus wamenya ndirutuaga wira wega at this optimal point uka-activate all macrophages, white blood cells, ciothe cieri riu kwanjia kurwa na then what it does ya bacteria ri ikagwithia. So ireka uguo tondu irenda kuhura thu na thu ino irendwo riri ndigakona temperature njega ku stabilize no riu ri ni rehaga thina temperature ino tondu ingianjia gukira 39.5 yanjia gukinyia 40 ri ni anjagia ku break down cells riu iria nginya ciuma cia kunjega njega riu ni gukuraga na ikakoraga mwana ucio ringi ni ara mundu ucio kana ni anjia riri ukona conversions ni anjia kung'ang'athara ndu wa uria temperature ikiria atia ona guthukia vital organs no nyingi kaingi virus nicio ciambatagiria na kuu kunene uguo no kaingi yendago ni gutua condition hash for the enemy niguo tuhote kumunyita na iki atia. Now the problem iria twikaga ni wanjie guthondeka fever na ndui niki fever utuko ngigwa kana kena fever ri no ugatue comfortable rucini karoke thibitari. Now ungianjia fever rathi thiko igiri thiko atiru araida na fever atinda na fever no rare nake ringi ri ruo nawe wina mahitia to fever rakwira mwiri wakwa handu haha twina thina na ciana itiri reserve. I always say taninyendete ciana muno ciana ikoragwo ihiana ni urona ngui ingihuta thiko igiri yumagia baru onaga ona tetari ekore very true ihiana uguo itiri reserve mwana egugukenia ukumutwara thibitari ategwika atia nkio ciana nyingi ona igikua itana kinya 5 years of age. Now kwoguo ri athi arorwo tondu na no akona fever twanjie gwika atia na turi setup ya maundu maria tweka tuona fever no ni njega ikoragwo njega na na ndukamihorie ndukarute tawa wa check engine
utoe niki Utoe niki. utoe niki Urero. ngari ni ngari ni guguteria atiriri ndagitari ndå må ndå må gima akä gä a biba naguo nä wa ndagä må ndå må gima nä abatie biba actually ũngĩkona mũndũ tagĩaga biba rĩ nĩ ũgwati ta yakwa ĩngiaga alafu yakwa ĩbehaviaga wana rĩ unaona wana yakwa hĩndĩ wahĩte biba harĩa twĩra ndagĩtarĩ ĩrĩa ndĩendaga kũhurũka ndagĩtarĩ augaga atĩrĩrĩ he kaũndũ mũndũ anyitithanagia ũũ moko ũkahinywo gathũri gakũhihia tago CPR resuscitation one ndagĩtarĩ endaga tũgwĩke CPR augaga atĩ tũkũrute mũgutho at least ũhũrwo mbica ũtirĩ amũthoni megũkũ wega niĩ njĩkaga atĩrĩ ndagĩa biba nona ũkĩnguhĩrĩria ũguo nĩ gũthitũka ngahahũka nĩ weo ndarara nayo thikũ igĩrĩ nĩ mũkũina ruĩrĩ rũrĩa rwa ruĩrĩ utanja watoto wako utaenda wega wa mũndũ mũgima nĩ thiraga ona ihenya atĩrĩrĩ ndindamenya biba ũngĩkorwo mũndũ tara mount fever rĩ nĩ mũndũ immunosuppressed one ũngĩũria rĩ andũ a mĩaka yanakinya 80 rĩ kaingĩ makuaga nĩ pneumonia na pneumonia ĩramoraga to magĩrĩ infection na mwĩrĩ ndwari so mũndũ tara mount fever na infection either ena cancer diabetes HIV andũ maranyua njohi you know hena immunity so much suppressed ati ona ndirahota kukwira na ndirahota kucommunicate ndirahota kuga hena ndirahota kuruta tawa wa check engine very true atiri ndagitari nyabe gucokia na thutha nginya he kana ri nĩ kũrĩ ngarari nyingĩ mũno ciaragio na nĩ tũkuoya ciũria tũcokie cia mũthikĩrĩria tondũ na tũtiĩrĩgĩte kũrora ciũria cia mũthikĩrĩria na njĩra ĩgwete no rĩrĩ harĩ ngarari cikoragwo ho ciĩgiĩ ũrĩa fiva yagĩrĩire gũtuĩka handled kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ mwana ena fiva rĩ ũmũtigie na gavesti na hihi ongo nĩ mwana mũnene nene gathirarĩ kana ongo nĩ mũnini kadaipa gegatheri na wangĩ makoiga atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ena fiva araigua heho aikare na nguo ciake you see erĩ ũngĩmona marĩ na nĩ agimari kana makũre mahanete mena ciana nene rĩ nĩ ũkuga atĩrĩ erĩ gũtiũra uga ũruto gũtirĩ mwana wake ndĩna rekondi ya gũkua nĩguo magĩciĩkaga ndũĩ ũyũ angĩruta mawoni atĩrĩrĩ ũmũrute nguo ũcoke uge atĩrĩrĩ ona ũtigĩtie mũmbi tu mataro maku ti wega ona warutire kau kangĩ gagĩkira rĩu erĩ marerete ciana ciao wega ciana ciao nĩ nene njĩra ĩrĩa ideal gatagatĩ wa njĩra icio cierĩ nĩ ĩrĩkũ ya ma ya kũrora mwana wĩna fiva mwana wĩna fiva ona mũndũ wothe mũgima wĩna fiva rĩ agĩrĩirwo angĩgĩa fiva ya na tũmĩ document tuge fiva rĩ ĩdifainagwo tarĩ temperature yakĩra 38.0 degrees Celsius anything below that 8.0 rĩ ti fever aca no nĩ kũrĩ aciari mena he aciari makwĩraga ena fever subjective fever na ndwagĩrĩirwo kũma dismiss haya hau ngĩrora iria twĩtaga Fahrenheit rĩ nĩ igana 100 degrees Fahrenheit ĩyo nĩ fever above that mũndũ wothe wĩna fever one agĩrĩirwo arutwo nguo as part of cooling off ona ngari yahiũha uitagĩrĩria tũmaĩ nĩguo ĩke atĩa so agĩrĩirwo nĩ ũmũrute nguo ndũkamũkave acoke kũngĩhoteka no ũmũigĩrĩre gatambaya kana kĩndũ kĩhehu haha thithi the forehead nĩguo hote kwanjia kũmũkura nĩkĩ tondũ wona wa mwĩka ũguo temperature ĩno ĩho rĩ tarĩu mũndũ wothe enja kũgĩa fiva nĩ athiginaga na nĩ ũrĩ wateng'era warĩkia ũkarigwo nĩkĩ ũthiginaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũthigine rĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the latent heat of vaporization ũkĩthigina environment ĩkĩo ya thigino ĩyo nĩ ĩtigaga ya gũkura off ya kũhehia so no nginya mũrute nguo wona mũndũ ũcio atigwo ndarĩ ona kũngĩhota mwana tu mũtige njaga mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũte hiti ĩyo tondũ ũru wa hiti ĩyo nĩ atĩ tuge no ĩthũkie kĩrĩa ĩciĩga na ciana nini itakinyĩtie mĩaka 5 rĩ no igĩe kĩndũ twĩtaga febrile seizure kũng'ang'athara nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na hĩndĩ ĩyo marang'ang'athara ndũkamahe kĩndũ na kanua aca onogo nĩ ndũkamahe kĩndũ na kanua marute kĩrĩa marelax rĩ ũmũrĩ ũmũtwe na atwarwo thibitarĩ mwana atigwo atarĩ nguo na mũndũ mũgima ena fiva arute magoti ndaraigua heho hĩndĩ ĩno arainaina aca nĩ mwĩrĩ ũra react
uramuhiuhia ukamuhehia tondu urageria gwika atia. It's a survival mechanism. It's a survival mechanism. Mwiri ni ukwisetu ni ukwibase. Ngai atumbite atia. Aga tuindo tu turathio wega. Urakeigua mundu uri urarwo nake ni thwa kahiuhiu agatwarwo Mombatha agacoka akarutwo hau Iten. Akaigua tangiguruka. Akaigua tangiguruka. Hindi ori ako hindi aruta mani tukua tiganaga best. Aturiwa bia bare nene. Ucio woyo atwarwo na guku Canada mani. Ni sino therika. Ai agigetha magoti kuwi. Mwiri wagirire. Tiga tuitangaga mwiri uyu ri. Ngai anga ni atumbite turi a perfect machine. Very right. Very very. Atiri dagitari. The by maximum height maximum heat kana hihi urugari warmth ni 38 degrees Celsius below and below no yagirwo ni kuma riri kindu 36.5 degrees ginya 37.9 hau gatagati hau yo gatagati-ini mwiri waku ni uri nyamu twitaga thermoregulators thermostat naguo ngari ya jamu-ini uri erekagia fani igacoka ikahora fani mwiri waku is constantly doing that ni uri tu mwiri witu uihurite sensors ta ngari ici urona KD ici cie guku barabara ni ungihingura engine hiana sensors kuguo gothe thiini mwiri witu uihurite sensors ni kuri sensor ya actually ni kuri sensor almost everything ona uhiria uhutaga niki mwiri ukiri sensor ya kumenya sukari no wathie thi igakwe hi ruma muthuri kera hakirikiria ate dikana hote agoja ka niko tukaruto twathie matu-ini tuheo itunda rimwe kamunyo tutore twekeneire tutakuria na tutako na no kuina ate dagitari anything below 36.5 degrees yes tondu ni twari horo wigiriri 37.9 and below iria riu mundu wa kawaida akoragwo na cio rugari agaikuruka nginya 36.5 is there anything below ni kuri riu aya ino fever opposite ya fever na kuria kianda ni ndu etagwo hypothermia a condition tuonaga muno kundu ta US kundu guku kwi barafu gitumi kiria gitumaga wone ginya hindi ya barafu andu makikira nguo ginya nduramuona ni ta andu meharo-ini ri ni tondu turageria gu control temperature no ndikagwe makiria ungianjia kuguithia temperature below 36.5 ri ni uragaga ciega na kiria yuragaga ri yanjagia kuma maguru ciara ni andu aingi muno ndanona athire akinyua njohi agithie nyamu cietagwo skiing wona maharurukite irima-ini barafu-ini agithie kundu kuhehu ciara ikianjia gwika atia akiganda na ndamenye mwiri urengaga ungithie uingire heho-ini ri mwiri wanjagia guruta wi uragia atiriri niki kiega ni higo ikue kana turenge kuguru guku ugucagia rugari hothe ukarehe to the visceral organ waganda ri kuu gugakua ciara icio ikarengwo ciara icio igeka atia ikehera wanona andu aingi makoragwo matiri ciara mabatu aria tukahana tari makara kuiraci na tukoma neo itagwo frostbite ona guku ri andu amanyua njohi ri rimuru unginyua wega mweri wa mugwanjorare ri oi baba unduire witu reke tucokie rwe mukaro Yukia ngeithi tabarira ne unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu Gikoyo oi turi kwa chamanio ringi aguthaithara mwakare mwegoyo tuthiete ro wega kuma twambiriria na andu ni makinetio ni Gikuyu riu kirirari kirathie gitonyete andu na kio giti kingi akumatonya matingituika andu witamburukie muthuri matingituika Gikuyu niguo ni makungu wa ngugi mwithaga mbari ya thu nyumba ya kiwinge muigwa nethaga mbari ya wari wa muthuri wa Maina o maria mekotho kuma kuria githembe metumi iganjo ria kahumbu kuria kigumo ndiage ko ringi mwe ni weka wega ai tondu hari andu twacemanirie hindi twirigite guthie na haha Gatangai makinjira ngugeithie muno mwakinjira koine muno akinjira no wakuma na hau Githembe
etagwo riu wanjuria ritwa ni ngukuhingica nĩakegeitheke owe ũtoĩkaine wĩtagwo tondu iratathi riria ndandĩkire rĩ nĩ igĩtukanĩtie marĩa mangĩ nĩguo ndagũkorwo nĩ mũrĩkĩonera rĩngĩ nĩguo ni ĩndĩ no twambe tũcokerie ngatho arĩa mathikagĩrĩria tabarĩra ĩno ndagũthaitha tondu mathiĩte makĩingĩhaga o ũrĩa kũrakĩa ũhoro ũyũ rĩ ĩndũ ĩno wao nĩguo na tondu management ya mũciĩ wa Tugino Tana ĩtongoretio nĩ ũrĩa mũnene mũno na ũrĩa ũkĩ gatagatĩ-inĩ ũrĩa mũnini rĩ nĩguo nĩ matũire kanya karĩkũ gaka na nĩtũcokagia ngatho nĩ gũkinya rũrĩrĩ rwitũ thengio mũno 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 ningĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria mũciĩ wa Tugino Tana nĩguo ũtũhe kanya twĩgangarage gũkũ ũndũ ũmwe na management ya gũkũ na nĩ tugaga atĩrĩrĩ tũtiĩ haha nĩ kũmenya aca no kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩ ithuĩ twĩkuo nĩguo tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũtahĩtia aca no rĩu mwene nyaga nake nĩ akĩrĩ ũthamaki wake na nĩ akaga gĩtara gĩake ũrĩa gũkĩenda nĩguo na nĩ turutĩtie handũ ũguo waiga nĩ tũthiĩte handũ na tũkamahe ũhoro biũ na makawĩigua akĩrĩ nĩguo na no tũgũthiĩ na mbere to maragĩciara na no maragĩciarana na tũkauga atĩrĩrĩ gũkorwo na atonyi na gũngoni bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ ti ũhoro wa kũmbanĩrĩra atĩ kwĩrana ũyũ nĩ araria ũyũ ndararia ũcio akĩrĩ ũrimũ rĩu rĩ ũhoro ndũrwagĩrwo ona arĩa marwagĩra ndirambara nao nĩ andũ andini nĩguo na ndimonanagia kĩna gĩkũnjo no kĩmwe kĩrĩra rĩ gĩtakĩrĩ kĩa nyũkwa ũrumi ũrĩa ũngĩ ndũreke atũgũge ũrĩa iria kwĩ hĩndĩ ĩngĩ wanjĩraga ngakũrerekea mũndũ atũgũge ũrĩa gũtũgũga akĩheana ndeto na kũu rĩ kamwĩra tũkinyĩre aciarahe rĩ nĩ megũkorwo maigua gwĩ kĩndũ kũrĩ amuona arĩa makoretwo kuo rĩ ona heani rĩ nĩ kũmatha maramatha kĩrĩa gĩkĩ Benjamin rĩ kaĩ kũrĩ wagĩkora one ũrainia gũtũ aimekũ na rĩu ngũririkana mwaka wa 89 rĩ harĩa athuri ndakoraga Nyanda kũrĩa Mũrang'a na athuri acio nĩ makomire mena mĩaka ta kĩbaũ ima nĩguo mahurũke ũhoro na athuri acio rĩ no ndigũ kĩmagweta tondũ andũ a matigakĩnyura gwetera guka wao kĩrĩ ona angĩ nĩ makĩngonie mũno rĩ athuri acio nĩ mandeithirie handũ hanene mũno na makĩoya ũhoro ũcio manjĩraga atĩrĩrĩ tondũ angĩ nĩ a 1915 na 1920 gũciarwo no ũmenye ndeto icio ndakũhe nĩ ngarũrũku tiguo ciarĩ one ithiĩte igarũrũkĩte kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa mekuo akinya ta ithuĩ tũkĩrua rĩ nĩ twakorire gĩthomo ũguo twarure twĩna mĩaka 15 na 14 nĩndĩo ndekaga tweka nĩguo ndacaragia research ya marika maya marĩa tũkũhe andũ thutha-inĩ ũrĩa makĩruagwo akanjĩra thikĩrĩria ithuĩ tũtiathire na mĩaka 14 kana 9 thukuru twathire na 14 tondũ nĩ twakora rĩrĩ gĩthomo rĩu no igua gĩthomo nĩ gĩacenjia maũndũ nĩ gĩacenjia mwĩkĩre wa maũndũ mathiaga macenjetie na andũ aitũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ ũngĩona ndũracenjeka Gĩkũyũ-inĩ tia kũrũa na athuri na ndũkarũe na kĩrĩra tondũ ũndũ wothe ona Ngai akĩũmba thĩ rĩ ndĩtũraga ũrĩa yarĩ ĩthiĩte gĩgĩkaga atĩa ĩkĩgarũrũkaga kũringana na nyamũ ĩno ĩtagwo rĩera kana nature nyitĩrĩra oro hau mũthuri amu nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩ tũrahũndũka nake tũkĩrora nĩ atĩa kĩrĩra gitũ kĩrathiĩ gĩthegete amu nĩ Ngai Mũtũmbi nĩwe ũtũhete hinya ũyũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ ngĩkwĩra ona nĩndĩ kamwe caguno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangarĩ hamwe na mũthuri ũgwĩtwo Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ wathikĩrĩria ũhoro mũnene ũhoro nĩ ndaigua rĩu rĩ kuma haha gũthiĩ na mbere tũigue matemo twacokererie tũcokie ciũria cia mũthikĩrĩria kana kuona atĩa gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩbo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara Inooro
ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ arugũririe njanjo ya kũgirĩrĩria virus cia HIV thibitarĩ-inĩ ya Leruta mwena wa Dagoretti ya rũgongo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na Kenya kuma kaunti-inĩ 15 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ũtambania wa mũrimũ ũcio nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka na njanjo ĩyo. Na torĩa Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria, Duale augĩte ikundi iria cihutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũcio cikwamũkĩra njanjo ĩyo gũtarĩ marĩhi. Thibitarĩ-inĩ wa Leruta level 4 Dagoretti ya rũgongo nĩkuo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arugũririe ndawa njerũ ya Lenacapavir ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa HIV itĩna-inĩ rĩa mbere na rĩrĩa bũrũri ũrĩkĩte kwamũkĩra ndawa 21,000. Duale akiuga ndawa ĩno nĩ ikinyanĩire ikĩro ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ na ĩkahĩtũkio kĩwatho nĩ WHO ona watho wa bũrũri. This medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality and its effectiveness have been thoroughly assessed. Oho Duale athingĩrĩirie arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kwamũkĩra ndawa ĩno na kũmĩamũkĩra hatarĩ marĩhi. Mũkenya wa mbere akĩamũkĩra ndawa ĩno thibitarĩ-inĩ wa Leruta. Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. And we want citizens to report if there will be anybody, any health center, any healthcare worker who will charge them. Kaunti 15 bũrũri-inĩ arĩ hamwe na Mombasa, Kilifi, Machakos, Nairobi, Kajiado, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii na Kiambu na iria thirikari ikuranĩte irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa HIV nĩcio ikwambĩrĩrio. Rĩrĩ thirikari irĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩra marĩhi ma ndawa ĩno mũbango-inĩ wa marĩhi ma SHA. So the funding will be just like ARVs in the country, and therefore the products will be free to the client for the time being. There is work to be done to determine which products and which services of HIV can be covered under the social health insurance, which is the long-term financing. Mũingĩ nĩ ũtugire nginya rĩrĩ ũkiuga nĩ rĩgũteithia kũnyihia namba ya arĩa maraikara na mũrimũ wa HIV. Anjua tondũ ũyũ ũka gũteithia mũno anake aitũ. Kũndũ statistics cirauga anake kuma mĩaka 15 anake airĩtu na anake me thĩna-inĩ wa kũra mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma Dagoretti ya rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Makĩria ma mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa waki wa ndemu ya Karimino 2 warĩkire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari arĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩa kũrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao matũraga makayaga nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio kũrĩ ona icunjĩ nene cia mĩgũnda yao ciũrĩire maĩ-inĩ ma mũiyũro wa ndemu ĩyo. Matũra ma Gĩtuamba, Gathanjĩ, Ngũrwe-inĩ na Gĩthang'a nĩ mamwe ma matũra marĩa aikari matũraga na kĩrĩro makiuga ona thengia ya ciĩranĩro cia kũrĩhwo mbeca ciao matirĩ mamũkĩra ona kĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya ma aikari acio. Miaka ĩno thutha wa waki wa ndemu ya Karimino 2 kũrĩka, aikari matũire na maithori nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao ĩrĩa yahutirio waki-inĩ ũcio, nĩ ũndũ ũrĩa ũtũirie aingĩ na kĩgagayo kuona ona kũrĩa marĩmaga mĩgũnda nĩ yatobereire maĩ-inĩ. Nĩ ta matumĩrĩire tondũ ũguo tiguo warĩ mũbango witũ tondũ matarĩte maita merĩ, he rita matarĩte na rĩngĩ maroka manatũtarĩra o twetereire tũtũra o twetereire o gweterera. Mũikari ũmwe mũnyarire thĩinĩ wa Karimino 2 dam, to mũciĩ wakwa nĩ ũrĩa ĩ harĩa maĩ-inĩ, hau hena kaburi nya ci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo, ti maĩ mathiuagwo nĩ thubu, okorwo cimba hau na maĩ me hau. Matũra ma Gĩtuamba, Ngũrwe-inĩ, Irũri, Gĩthang'a gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ nĩ mamwe marĩa aikari arĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa mũico matũire makayaga. Na kuma mũthenya wa hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ nginya ũmũthĩ rĩ mokire na makiuga nĩ matara na gũtirĩ kĩndũ tuonire. Magĩcoka magĩthiĩ magĩcoka ningĩ magĩcoka magĩtana moka matara gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Rĩu thaa ici metereire mbura yure. Ndemu ĩno kwaga rũgiri ũkoretwo arĩ mũigua amu nginyagia rĩu makĩria ma andũ 5 nĩ makuĩrĩire thĩinĩ wayo na gũtiga mĩciĩ mĩingĩ na kĩrĩro. Haha no ndĩrire maithori tondũ niĩ ndĩ victim wa ndemu ĩno. Mwana
kwakwereire ndemu ino nyumaga oro cine ngona kaburi gake ndamuthaitha mutweherie guku ona atumia itu riu magithii gutaha mai angi ni twitigiraga makauona matingithii gukwiriria mai mau to riu kwa ndagika ino ni kukwiriire andu anana thiini wa ndemu iyo ona ithuĩ tukaigua twina wasiwasi agukire uguo magwite ona thengia ya maita maria mothe makoretwo magitarirwo indo ciao matimenyaga niki giatarirwo amgutire iratathi matigagirwo ria kuonania kiria matanyite kurihwo ni maukire magitutarira indo na magitara nginya nyumba na migunda ciothe gutire mawira turutagira kuria ni twarugamire tweterira moke maturihe taru ni nyumba yakwa ni iria njikaraga riu ni ingihoya moke maturihe mundu athi haria eguthi agathondeke uturo ungi tondu ni urakiona uria kuhana onokorwo ni ta mukorofia ta ucio uthi uhande wona kindu gia guteithia family yaku Grifotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma ndemu-inĩ ya Karimeno 2 niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Huko gwito itura ria Darugu thina wa thitima ni thina ukoretwo munene muno na ni kuri cienderio cia iria tare hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mari mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ tarĩrĩrio horo wa bara ya mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũga wa Waithera Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu magĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua nũ ũngĩgĩtũteithia nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Round 3 Health Thursday Shoa Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Senator nĩ ĩrahe Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Namba nene ya Kenya nĩmonanĩtie nyota mũnene wa kũgũra shares cia kambuni ya maguta ya KPC. Kũringana na bengi ya Faida Investment, ndeto ĩno yonanĩtie mũingĩ mena bata mũnene wa kũigithia na honge cia thirikari. Thirikari ĩrutĩire kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa kambuni ĩyo nĩguo kũngania ciringi birioni 1.3 kũrĩa share ĩmwe ĩrendio ciringi 9. Maumĩrĩra ma ũgũri wa share icio ũrĩa wahingirwo tarĩki 24 mweri ũyũ makarutwo tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka ũyũ.
Thirikari ya bũrũri wa Uganda ĩragũrire gĩcunjĩ kĩa 20.5 harĩ igana gĩa cia icio kuona gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa maguta marĩa mahũthagĩra mageragĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya Kenya gũtigana na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa cia kambuni ya KPC. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa memba bengi ya kĩmabũrũri ya IMF marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ihinda rĩa thirĩ wa ciringi birioni 462 rĩrĩa rĩrathira mweri wena mwaka ũyũ. Ningĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yugĩte nĩ ĩrarĩkirie mĩario ya thirĩ wa ciringi birioni 289 ikiuga mũbango ũcio mwerũ no nginya ũkinyanĩrie tabarĩra nene cia gũteithia mũingĩ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ orĩtie mũbango ũyũ mwerũ ũkorwo ũgĩteithia wonjoria gũkũra bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno roka rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mathirĩ. Ngorono ya wonjoria. Maabitha kũrangĩra mũtitũ wa Ngong'u nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ũikaro mwega na ũrĩa ũkũgacĩria wĩra wao kũrĩa mũbango ũyũ gũteithia maabitha ya gũtangĩkĩra maũndũ ma mĩtũkĩ ta mĩaki, ũcini wa makara na mawaganu mangĩ. Waki ũkinyanĩirio kũgerera ũnyitanĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ na kĩgano kĩa bengi ya INM na kĩrĩa kĩhũrĩte njeki ũkũria na ũthii wa na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Dipina Shah, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango bengi-inĩ ya INM. We have now fenced about 13.8 kilometers of the area. So the sanctuary block is now fully fenced. Decent living is important, both for the well-being of the rangers themselves, but also of the visitors who are coming, because when rangers feel that they're comfortable, that they are actually living in a safe space as well, then they're able to do their job better. Joyce Thuku, mũrũgamĩrĩri wa ũthaitĩri wa mĩtitũ nĩ athingatĩte kambuni ingĩ harĩ gũthaitĩra mĩtitũ ũndũ ũrĩa ũngĩgacĩrithia itemi yothe moke hamwe. With the help of I&M Foundation, we've been able to do 14 one-bedroom house. Those ones are not enough for the kind of security that we need here. So I would request other partners to come on board and assist in putting up other houses. Going through the 14.2 kilometers is one of the interventions of contributing to 15 billion tree planting strategy. Na macio mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ugima wa mwiri akorwo kuri na kindu kigiite andu itu thiini wa Central Kenya na muno makiria nginya bururi-ini wa Kenya na third world countries kana developing countries ni uhoro wigi colon cancer ni gukoretwo na research itiganite iria irekwo na andu ingi makauga hei tarenge ni gukuruhanio na chemical iria cirahuhiririo thiini wa irio iria twetaga pesticides ona kanage magakorwo na maundu matiganite ati ni uhoro wa irio na maundu ta macio ugacoka hei tarenge andu maraigwa dariri ne ho hitire ona ni ndiraigwa giturwo ni nda ona ndiraigwa ndaibete gasi irenda ikirete ugo ndiramenya ni nako magagicoka muno tondu ni arumeri magakira matiguthie kurorwo atumia no amenya wega witu ni tuyaragia twaigwa karuo kanini ni tuhanyukaga ona kana tugakaya nikio muthinjitire Dr. Mugwe nigetha tutaririe makiria uhoro wigi colon cancer tutauke makiria thengio muno Wambui ni kunyita ugeni muthenya wa umuthi o ringi ndirenda gukuririkania njitagwo ndagitari Mugwe wa Wambu kuma Medihub tukoragwo haria AEA Plaza Upper Hill haria Valley Road na ndereti umuthi otogwo wa ndariria ni colon cancer na cancer no ni tukoretwo tukiuga mwiri uyu wa mundu hatiri handu hatangigia murimu uyu wa cancer ntukiaririria uhoro wa mirire na system ino ikoragwo ikideal na irio kuma haria kanua nginya haria kioro kiumagira system iyo yothe njira iyo yothe no ikorwo ikinyitwo ni cancer no umuthi turenda gucuthiriria haria hakoragwo na mara manene nigetha twariririe colon cancer. Colon ni mara maria manene ma mundu na irio ciikuruka uguo muno hau uguo mara-ini manene niho mai makoragwo makigucio kuma na irio nigetha ikomio nigetha kioro gikauma gikiumu o ria kihanaga itari na mai maingi gathina kangionekana hau uguo colon-ini niko wonaga kioro gigicenjia na hau twagweta ha kioro
nituguka kuona vata wa kurora kioro oria uthiaga. Risk factors cia cancer eno ya colon ni cikoragwo ci nyingi, muno twanjiririe na kindu tutangicenjia miaka. Mundu wothe ekuhingia miaka 50 ni akoragwo ena increased risk ya kugia cancer eno ya colon. Mundu wothe wanagia tumathina tunini ta polyps, tunyamu tukoragwo tugishuha kou colon-ini, tunyamu twanonekana hihi ona wi munini. Mathina mangi ni ta ironda iria cikoragwo cikigio kuria colon-ini na nicio ciitagwo ulcerative colitis. Ironda ici mundu agia ni cikoragwo cikimuongerera kanya gake ga kugia colon cancer. Maundu mangi maria tuturite twaragiriria, mundu wothe uragucia thigara kana mundu unyuaga njohi, macio ni maundu marakorwo makiongerera risk ya mundu kugia cancer ya colon. Na mundu agia cancer ya colon he maundu onaga, na kindu kia mbere ni thina wa gucenjia uria kioro kiumaga. Ugakora kioro ni kiracenjia, ni kiratiga kuma uria kiraumaga kawaida, ugakorwo ni urathie maita manini na wathie ni kioro kiumu, ni bibi, ni kioro kihana venju kuraihuka oro uguo, na ni kioro kirakugia muno guthie, ni ukoragwo na ruo rwa nda, ugakorwo wina ruo ruingi nda, nduraria wega, waga kuria kiro ni urona ni ciragwa na ihenya na ti wendi waku kiro icio cikorwo cikigwa. Ugakorwo ni uragia thina wa kuona thakame kioro-ini, ugakorwo wathie kioro ona ukihura ni urona hena gathakame hau tissue-ini. Maya ni maundu maria ungiona wina cancer eno ya colon, na nigetha tuhote gukurana na mathina mangi maria mangituma kioro gikorwo kina thakame, mathina ta hemorrhoids, ni tuhotaga kuhura mbica kuu thiini. Ugathie ugekora ni wakinya gwitu, ni twagutariria kiria turona kingikorwo githina, na no muhaka tukorwo tukimurika hau thiini. Koguo hega kamera kaingiragio na kuu colon-ini gakahota kumurika nigetha angikorwo hena cancer ya jitie gufomu hau thiini, igakorwo ni kuonekana na yonekanira o hau. Ni tuoyaga ka biopsy, tugakorwo ni tugugatwara labu, tugagathima, tugakwira nama ino ni cancer kana ino ti cancer, ni thina ungi. Hangikorwo ni cancer, urigiti ni ukoragwo we wa kuoneka. No ririkana mathina maya makoragwo me mahuthu kumurika mundu amamenya tene. Koguo wewe hau mucie no muhaka ukorwo ukirora, hatire vata wa kurigitwo gathina kamwe kioro giakwa gitiumaga wega, thina no kioro, no turite hau wenywireire dawa mucie ukarega guthie thibitari. Ni wega muno ukorwo ugithie thibitari, tondu mathina maya manene mehithaga na tunyamu tunini. Kanyamu karia ungiciria no nomo, ni wega uthie no ukorwo wa kurorwo na gucekwo biu. Wona cancer eno yamenyekai kuringana na haria itambite, management ni ikoragwo independent na ikinyite ginya ha. Thengio muno ni undu wa kanya gaka Wambui. Ni weigwira na muno athuri ni gucokera oro ringi. Colon cancer ni nywe iroraga muno kana cancer ya mara manene itikira iguthie kurorwo tene ro uguo twerwo, itikira gwikwo kindu gitagwo colonoscopy, ona rimwe waikaranga kindu gigwitwo endoscopy. Beshe cia kutigo guthukumira oro andu aria angi, ona githukumagira family, ona we muthuri itikira kwirora. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo, na ni ngwiraga winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Health Thursday. Work today is broken. Stand by. Aikari gatero. Oginya gitero. Gatarakwa. Ginya mutarakwa. Othe nĩ maiguithanĩirie ati kuria metaga mucii nĩ mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the
younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home. Country roads, I hear her voice in the morning hours. She calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain mama, take me home. Country roads, take me home. Country roads, take me home. Country roads. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to a place I call home, West Virginia. Mountain mama, guide me home. Country roads. John Denver. Etawa John Denver. Etawa Country roads. Icio ndagĩtarĩ no ngai gĩkũrigĩte mũno nawe iyo chatha. Saiti ndigĩte ona Denver gwĩhire mathaka mũno agĩthiĩ. Go fly ũguo. Yes, Denver. Very beautiful. Very Colorado. Colorado. Yo mutaaramu uyu. Mutaaramu uyu hauga ni aratarĩria kũ. No ndonagĩra rĩu kũraihu. Tondũ no ri mwena wa Miami. Ona Miami. Miami ĩrigainie na Colorado. Oh. Colorado rĩu Miami ĩ rũgongo. Rĩu kũ nĩ njũĩ kĩrĩa iria-inĩ. Na rĩu Colorado rĩ. Colorado. Okay, tuge Miami rĩ ĩta Mombasa. Colorado ĩrĩ Muru. Te Colorado. Kumarora ki. Nĩguo gwĩtagwo Colorado. Ndagĩtarĩ ugu nĩguo. Hau no harĩ na ũtheri. Ndagĩtarĩ ndanyitanĩra nawe kĩmĩario. Ndũĩ no ũkorwo nake rĩu arĩ mwena ũrĩa wa the eastern side. Tondũ ni ndarĩ the southern hemisphere.
riu ndimwira mabũrũri marĩa thiĩte ona arĩithe Southern Hemisphere kwega muno Miami atiriri ndero ndumugeithie muno na muthuri aitwa Professor Paul Kivisho amesema ni wasalimu sana na ni gendare ndumugeithie muno ni muthuri wetagwo atiriri yori wa Mituba Metuma nake earlier today na jabegi etagwo Kamau twageithie kamuno kama majira ndimugeithie muno no warugongo ru no warugo na hari jabegi etagwo riri Philip ule akoragwo wa Matangi Foundation ule ali muru na tuma nake earlier ajira ndimugeithie nefu na njega thank you Philip na kaire tukagetagwo riri getagwo Caroline Wamboi gako ministry ya planning kule riri kule county ya Kiambu mwageithika oneho mwageithika buru mundu atogeithika buru oneho riu ndagitari ri karibu tena asante sana tuigua wega hindi ya twina we ni tondu no tukiriangaga story tugakigua tukiri sawa sawa aya na by the way hari mundu atwira atiriri ati St Peter and Ann Medical Center is about 300 meters past Gasharage. Yes. So towards Dendero. So saying it is in Ruaka is not right. Nene juga Ruaka. Ruaka ni odela jairia. Ikinyete Gasharage. So basically Dendero ni mwajo. Border ini ya Ruaka na Dendero. No ru andu aingi matiwe Dendero. Actually Ruaka kiria Ruaka ri ni taihatha ya Dendero ni more dominant so gado Dendero yona ingi matiwe but they are connected town icio igire actually hatire handu ungiuga ati riu Dendero yakinya haha riu Ruaka yakwambio todo afareo area haria bypass area fareo yekirirwo yo duo college yo ri yahingurire thatĩria Dendero inyitanĩte na riu Ruaka ũngĩthiĩ hakuhĩ Karura riu nĩ ĩranyitana na Dendero ũrorete Wangigĩ is actually becoming one soon Ruaka na Gĩkũyũ nĩ iranyitana it is true in less than 10 years Ruaka na Gĩkũyũ itukane Ruaka na Gĩkũyũ rigwo muhaka warĩha riu ĩkorwo nĩ to stage jigaga stage kau no hatirĩ handũ ngiuga atĩ riu kuma haha rĩ riu tũkĩe na handũ expansive atĩ anga hatarĩ hake kana kĩ atĩ riu uge Ruaka yakinya haha rĩ Gĩkũyũ ĩkambio oneho riu ndagĩtarĩ anyway yes but he's right yes riu rĩ rekenyambe ngũrie kĩũria kĩha na kĩũria gĩkĩ kĩroria atĩrĩrĩ atĩ mutumia wathinjirwo ukionete tugithomerwo mohoro mutumia wathinjirwo agicoka thutha wa gutumwo ri athinjitwo ni undu wa thina wa nda thutha wa gutumwo ri much later ni acokirie akigia mukonyo munene niki kirehaga thina ucio iyo itagwo hernia hernia ri ni basically kana tene ndi basically hernia kiria ikite ri ngothi ino ekabaga nda ri the abdominal cavity rwambo ne wetagwo rwambo ino ekavite kiria rwambo thiini oruna kuria thiini ino ri iguru no ngothi tari rwa ri yagirwo ni gukorwo is so much ati kindu kinyitanite kindu kihingite wega biu now kungigio undu ri hagie na compromise ya integrity ya ino igiria ngothi ino ri ni hagia irima na irima riu ri ritagwo hernia no igikonyo no na gikonyo kiria ciana ciagia tene ino no hernia na by the way ni turoni andu aingi muno mena mathina mau riu ri no ikorwo ti mahitia ma ndigitari na it's actually a possible complication ya wiragwo githinjwo haria mundu agia kindu gitagwo incisional hernia incisional hernia ni kuga wathinjwo ri ngothi yo ndiahonire uria yagirire either gukorwo wewe wainuka no anjirie kuruta wira gukira makiria kana rurigi ruria wekirirwo ni rwa absorbirwo na rua kana something happened ngothi yo ndiacokanire na riu ri mundu ucio ndani yumaga ukona ki haiba akioya kindu kana egumira kindu gigacoka
na kwĩ mĩthemba ĩtatũ ya hernia ĩyo. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga simple reducible hernia, ũguo nĩ kuga yumagĩra na ĩgecokia, na andũ acio kaingĩ nonaga magĩkĩra tarĩ kĩmũcibi. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga strangulated hernia. Strangulated hernia nĩ kuga ĩrauma no ĩgĩcoka nĩ ũraigua ruo, na nĩ kũrĩ iria twĩtaga incarcerated hernia, ũguo nĩ kuga yauma no thire theater immediately tondũ mara mau nĩ marengwo circulation nĩ mekũguma. So indo ici rĩ kĩrĩa ĩkaga rĩ kũngĩkoneka rĩ basically mũndũ acokagio theater agathiĩ agekĩrwo rĩu hagahingũranio wega, hahingũranio wega rĩ rĩu hagacoka hagatumanio na rĩngĩ no ekĩrwo kĩndũ ta rũtara ĩtagwo mesh nĩguo hatikae kũrekania rĩngĩ. One yes haya hena rĩrĩ na hena mũndũ ũngĩ nake ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ mamu wao rĩ nĩ aina mũrimũ wa cukari. Yes merirwo atĩrĩrĩ na one na mũrimũ wa cukari rĩ nĩ aina magego marwaru magego magatuĩka atĩrĩrĩ nĩ matuĩku pati ĩno ĩna enamel ĩgatigara o pati ĩyo ĩna hau thĩinĩ na hau thĩinĩ wa kĩni ĩ mĩri ya magego makoiga atĩrĩrĩ mami ũyũ wao rĩ ndangĩkĩrwo kĩronda nĩ tondũ atĩ arĩ na cukari na mĩri ĩrĩa rĩ nĩ mũturaga mũno agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gũtirĩ kĩndũ twĩtigĩrĩte surgery o even kind ta indo igĩrĩ. One nĩ indo cigana ũna no iria mostly nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cukari, pressure na thakame gũkorwo rĩngĩ nĩ ndweku gũkĩra kĩ ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ twekaga yes nĩ twekaga tondũ no itweke rĩngĩ tondũ mũndũ ena mũrimũ wa autoimmune ũroraga platelets no tuige tondũ mũndũ nĩ anyua ndawa iria twĩtaga DOAC, the direct oral anticoagulation drugs cia kũgiria thakame mate ta ici wonaga warfarin ici urona hatiz ici ciratũma ĩtwekie thakame na ona aspirin actually forwaga handũ hau no imate angĩkorwo no itweke angĩkorwo mũndũ nĩ anyua njohi na maũndũ mangĩ. So andũ acio ngĩthĩnja rĩ nĩ twĩtigagĩra matika bleed makĩria. Mũndũ wĩna cukari ũtarĩ controlled ndangĩthĩnjwo unless nĩ emergency tondũ wekĩra kĩronda na ũmenye ona kĩronda kĩu wekĩra kanua gĩtihonaga. Cukari ũngĩkorwo ũtarĩ controlled kĩronda gĩtihonaga na nĩkĩo ona ritho rĩgĩthiĩ gwĩkwo cataract kwamba kwĩrwo ta coka kwĩ ndagĩtarĩ agũithie cukari ũcio tondũ nĩ kĩronda gĩgwĩkĩrwo na ndũkũhona na wona tondũ cukari nĩ mũingĩ bacteria nĩ ciendete cukari. Rĩu wahingũrania ngothi wahe bacteria thakame na wacihe cukari no gĩgũtuĩka infected na nĩkĩo twĩtigagĩra kĩndũ gĩtagwo diabetic foot kana wound. Kaingĩ ũgĩkorwo gĩa infection nĩguo nawe cukari ti controlled no nginya ũkome thibitarĩ ũrehwo thĩ na ndawa icio ciĩke atĩa. So wona kĩrĩa mekũnidi mone ndagĩtarĩ makontrollerwo cukari makontrollerwo cukari rĩ ndagĩtarĩ weke kĩrĩa gĩtagwo medical clearance kwĩra ndagĩtarĩ wa magego cukari nĩ mwega no ũthiĩ na mbere o nĩgetha igego rĩrĩa rĩthondekwo atĩrĩrĩ tondũ ndaigua auga atĩ mũndũ ũyũ wĩna cukari ndenda gwĩkĩrwo kĩremari kana kĩronda rĩ let's say mũtumia wĩna cukari ohete nda na hihi kĩmũtugwa gĩa ciana kũhĩtũkĩra cesarean section no nginya mũtumia akorwo ũcio tũmĩtaga complicated pregnancy kana nĩ ti pregnancy atĩ o ũguo no nginya cukari ũkorwo wĩ under control. Ũngĩkorwo wĩna cukari na nĩ controlled rĩ you live normal life mwĩrĩ ũikaraga normal wĩbihevaga normal no mũtumia angĩkorwo ena cukari na pregnant rĩ cukari ũyũ no nginya akora thibitarĩ credited rĩ no nginya cukari ũgwe na nĩ harĩa nginya gũtuĩka ũkaigua nĩ atiga kũheo ndawa cia kũnyua rĩu anjie gwĩtheca cindano to cukari ũcio no nginya na gũtirĩ cukari ũta controlĩkaga hapana either ndawa mĩnyuĩre kana mũrwaru kana mĩrĩre nĩcio ikoragwo ikĩgia andũ. So no nginya controlwo ya controlwo kĩronda gĩkĩ atĩa rĩu gĩtemwo. Ndagĩtarĩ Geithĩka maĩ makoretwo na blood pressure kwa mĩaka mĩingĩ no nĩ ikoragwo ĩ njega nĩ tondũ nĩ arũmagĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ. Rĩu ica ikuhĩ nĩ arathimirwo arerwo ngoro yake ĩrigicĩirio nĩ maguta. Kĩũria nĩ arĩ na ũgwati ngoro kũrigicĩirio nĩ maguta nĩ atĩa? Gĩtagwo visceral obesity. Visceral obesity nĩ kũnora ciĩga
nĩ rwathĩnja mbũri ũgakora ĩnorete ini piũ kanora ngoro kanyamũ kangĩ getagwo kanyamũ karĩa kahana ũguo tarĩ gatemange twenyũguo na nĩ ta kanini nĩ karaya ũguo gekagwo gakauma tũmaguta-inĩ getagwo gakware kau getagwo kamenya gathiĩte kũhana rĩrĩ nona tũ scones tũngĩ one tũrugagwo mwena ũyũ nĩ tũburati nona gũkũ igũrũ twĩthondekete ta kahinda ka bunda mbũri-inĩ rĩ ũngĩtonyia ũkara rĩ wĩ mũthĩnji mũgĩ rĩ ũgatindĩka ũgacomoke wone gacomoka maguta-inĩ ũguo nĩguo ũrauga ona higo yes ũguo nĩ tũraiga so visceral obesity rĩ nĩ njũru na nĩyo twĩnayo thikũ ici to mwĩrĩ ndũkaiga cukari ta mwatũ atĩ ũkore mũndũ athĩnjwo akore cukari hau atũihũrĩte mwĩrĩ ũkonivataga cukari ũcio kũrĩ maguta mau maigwo thĩiniĩ nĩ matũragaga na mũno mũno especially ona ũngĩrora ini kĩndũ kĩrĩa kĩratũraga no ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩrwo ina fatty liver disease we ũmenye wagĩrĩirwo nĩ gũikara hakuhĩ na ndagĩtarĩ to most likely nĩ ũkagĩa lifestyle diseases so mamwe warĩ ũgwati-inĩ tondũ rĩrĩ maguta mau rĩ na mahota kũmũhe nyamũ ta corona rĩ atarĩ disease pressure nĩ controlled no ũmenye nĩ kũrĩ risk factors ingĩ cia mĩrimũ ya ngoro nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cholesterol nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cukari no menye cholesterol ithiaga kũhinga tũmĩkiha tũrĩa tũnini mbere na corona rĩ atarĩ rĩ cikorwo ci one way ngwĩciria Ngai onake ndendaga tũtũre thĩ ĩno mũno tondũ itirĩ collateral flow ũngĩhinga mĩkiha ya ngoro ikoyo hiana mũberethi wa kanjũrĩ ũmwe wahinga na kũu mbere andũ matikũnyua maĩ no ũngĩhinga magũrũ rĩ nĩ kũrĩ tũmĩkiha tũnini tũrũ bypassaga ũkagĩa kĩrĩa nĩkĩo ona andũ nginya makĩrutwo nyamũ iria ciĩtagwo varicose vein so ya ngoro yahingĩka nĩ yahingĩka na nĩ mĩnini nĩ andũ arĩa ona manyita gĩthũri ũkaigua egũthiaga ũguo gwakua so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ arorwo other risk factors diet no nginya eretherwo tondũ ti wega kĩga gũcigĩrĩrio kũnorera thĩiniĩ visceral obesity ti njega visceral obesity anyita ndeto ya visceral obesity na mũndũ nĩ onekaga mũtungu asa asa mũndũ kwanja ndonekaga mũtungu na hanini agĩana kũu thĩinĩ na by the way tũrĩkĩtie atĩrĩrĩ tũthererie athikĩrĩria aitũ he ũtiganu wa obesity gũtunguha na he ũtiganu wa cholesterol thakame-inĩ kaingĩ no wone mũndũ wa kiro 200 na normal cholesterol mũndũ wa kiro 60 nena cholesterol ya igũrũ biũ so tũmakagio nĩ cholesterol ĩno ĩ thakame-inĩ ĩyo nĩyo ĩhingaga mĩkiha na gwĩ cholesterol igĩrĩ nĩ kũrĩ cholesterol ĩrĩa nini ĩtagwo low density lipoproteins ĩyo nĩyo ĩkũragaga tondũ ĩthiaga thĩiniĩ ũngĩrora mĩkiha thĩiniĩ ndĩhiana mũberethi wa kĩrĩa ĩ tũmarima thĩiniĩ ĩthiaga ĩhingĩte tũmarima tũu ĩkahiana ta rũĩ rwagĩa munju ĩyo nini ĩyo nĩyo ĩtũragaga bad cholesterol ĩrĩa nene rĩ ĩtagwo high density lipoproteins rĩ ĩhiana maĩ magĩtherera rũĩ-inĩ mathiaga magũthĩte munju ũcio mathererete hĩndĩ ya kĩguo rwakora rũĩ rũhinganaga hĩndĩ ya kĩguo to kĩguo kĩrakua debris iroka itheretie hũgũrĩra-inĩ iroka ikuĩte tĩri high density cholesterol ĩhiana ũguo nayo nĩyo ĩrĩa tugaga exercise kũrĩa fruits and vegetables kũrĩa thamaki kũrĩa ngũkũ ĩyo nĩyo kũu tũrutaga ti njohi-inĩ njohi ĩkũheaga very low density nyama choma ici ũrona cihũrĩte gũkũ na red meat ici cia ng'ombe mbũri na ngũrwe itũheaga ĩrĩa njũru mĩrĩre tũrore mũno yatirĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩhinga kũrĩa na kũnyua mbambe yothe renda na gũtirĩ reke ngwĩre na nĩ warehe idea njega he andũ metagwo Rockefeller Foundation me gũkũ America andũ acio nĩo matũhĩtĩirie during the early 18th century rĩ andũ aya nĩo manjirie gũtwĩra atĩ no nginya tũrĩe maita matatũ wagu witũ andũ arĩa marĩa tene matiĩrĩaga maita matatũ rũcinĩ ũrĩe rũcinĩ atĩ ũrĩe ranji ũrĩe kĩ tondũ nĩguo ka Kellogg Foundation ĩrĩa Kellogg Battle Creek Michigan rĩ nĩguo makĩrĩ iganda ciao rĩ kũrĩa ndakoragwo rĩ andũ acio ũngĩthiĩ US commercial ciothe nĩ ciana na cereal what happened nĩ ũndũ wa industrialization na andũ kwenda gũtũnyita rĩ manjirie gũtũhenia atĩ tũrĩae maita matatũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa matatũ rĩa to nĩ wahũta
gutire nyamu ya githaka iri ya matatu iriaga toni muruthi ndugakorwo ukihita ati uige haria irio cia nyamu ni need based. Yes. Na hindi irio tarari hindia wahuta ri mwiri waku ni wanjagia kwiripea, mwiri waku ni wanjagia kuria maguta maria uigite, mwiri waku ni wanjagia gwika atia tigani kuria tondu ati mundu ati ni ahuta ati tondu wakora ni kwakia rucini utiga waria wahona raji ati ona urugamie ngari wambe uri handu raji ni yakinya iyo programming twekirwo ni yajirio ni undu wa industrialization mandu makiingira irio-ini citu and that foundation was wrong nikio rona andu marakua ni mirimu ino miingi so mundu ni wega aka fasta gata muthenya umwe utari uraruma kanyamu nda igathera intermittent fasting niri na benefit nene muno ni aregaga nginya ihinda riri arenti uyu arari akuria mwana uyu ndi mwaririe akanema ndekire gu ndagitari uyu ndaraji ni ndageria ku fast ndekire ugu nyumite mutari tutiai na ndugu na nyina irimu nginuka akindehera gatoero na niĩ ngĩhũgũra kũngĩ atĩ rĩu ndirenda kũrĩa kũndũ kũu atĩ nĩ mũthuri rĩu irio nĩ muda wa thaa ta icio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ukuli kĩwandĩ kwenda irio ngĩehererio gĩtoero noguo nĩ thaa ithatũ ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra ona ta mũgwanja na nuthu rĩ aigua kũu ndokire ngĩitaga thubu gũkũ ati ndagitari like ni nĩ nyonete andũ aingĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ niĩ ngĩaga kũrĩa no nguire ta rĩu niĩ ndĩ ũmwe yani nĩ njiguaga biũ atĩrĩrĩ nĩ bata irrespective of how small the portion nĩ bataire ndĩ at this time mwĩrĩ wakwa ũranjĩra atĩrĩrĩ hihi na ndũrĩ na energy mũthuri ndũrũmarume mũthuri kana kwenda gũkua hau nĩ kũmĩka choice kwenda gũkua kana kũrĩa how about that na nĩma ũngĩaga kũrĩa no gũkua it's given ũngĩtũra ũtarĩaga no nĩ waigua nĩ mwĩrĩ ũretia tondũ ngorwo rĩngĩ level ya activity ciaku nyingĩ rĩ ndirakĩra mũndũ ũrutaga wĩra wa mũjengo atĩ ndakarĩe ũkũmũkora na ihiga thĩ ũrĩe based on demand okay na andũ acio nĩ mekaga atĩ nĩ mahũtaga no what happens is ũngĩkona mwĩrĩ nĩ ũragwĩtia rĩ uhe now the other thing is ũngĩikara ũgĩtagia rĩ ona hau ti hega mwĩrĩ waku nĩ ũgũrũkire rĩ kana nĩ mĩnyoo nĩ ũragia mwĩrĩ to rĩngĩ ndũrarĩ mĩnyoo no ĩgĩtũme no nyingĩ no ũkona ndũrarĩ irio njega tondũ irio ici nyingĩ ũrona tũrĩa Gĩkũyũ-inĩ kĩndũ gĩtwo ngano kĩndũ gĩtwo mĩcere kĩndũ gĩgwĩtwo waru indo icio nyingĩ rĩ ikoragwo na cukari most of this processed food ciĩtagwo junk food ihiana mwangi wa betũrũ ũrĩrĩmbũkaga ũgacoka ũgathira rĩu nĩkĩo ingiuga wone mũndũ ta dietitian kana nutritionist na kĩrĩa megũkwĩra rĩ megũkwĩra haya nĩguo kũrathi rĩa high fiber diet slow releasing foods rĩu ũngĩkorwo nĩ warĩa salad nĩ warĩa manyeni rĩ ndũkũhũta no tuirie hĩndĩ ĩyo hũtaga nĩ ũrĩire indo itarĩ njega warĩa ngano cabaci mandathi mĩgate mũcere no processed hĩndĩ ĩyo ta kĩndũ thaa ithatũ ya rũcinĩ rĩ ngũgũthĩte mandathi mũgwanja tumandathi twa mũciĩ tumandathi twa mũciĩ tuo very tempting ũkĩhĩtũka ũkoya ava rĩu tũkoragwo tũkomete gature-inĩ tũigĩrĩirwo hau next to the sink tũithagwo mũno o hau rĩu ũkonaga kamũthuri njoya nginya niĩ mũhĩu ũndũ ũkũnyenda twambere twĩrĩ ũrĩa kabu nyina irimũ akĩruga kana nyina mbũira akĩruga ũkaringa twĩrĩ kabu arĩkia kũruga rĩ kaira arugĩte cai agakũnengera twĩrĩ cai wahe ũkarĩra tũtano au ũgĩtua kũrũma kamũguo rĩ warũma kamũguo rĩ ũgakunda cai ũkaigua nĩ mũhiũ makĩria ũkarĩa tũtatũ kamũira ũkũhora kĩrĩa gũthiaga rĩ mwĩrĩ waku tugire nĩ ũrĩ tũ sensor warĩa tũmandathi tũu rĩ nĩ highly processed food so kĩrĩa tũgwĩka rĩ mwĩrĩ ũkũrelease ũkũgĩa na thrush ya sukari
Usukari wa bate tari ukiririmbe naguo mwiri urespondaga na kuhoria sukari ucio na kindu gigwitwo insulin. So wagia na sukari muingi na insulin nyingi ri mwiri ukurungia sukari ona thi no utigo na insulin nyingi ni ukuhuta na nikio wona ungiria mandathi rucini weraji ona ndukinyagia ukoraga ugicaria kuria kungi ungianjia gucaria kindu no ungiria ngwaci kana kindu tangima ngwaci nduma ri most likely ona raji ndukumenya kihituka. So nikio rahuta ni kuria kindu kira release high kira release energy so fast ukagia na dysregulation ya insulin yaku na insulin yaingiha sukari uthiaga thi wathie thi ng'aragu ikagira iguru. Thank you ndagitari. Uyu twina kene ndagitari Kinothia wa Njenga wa kuma kura gwitwa St Peter and Anne hospital. Thikuici gwetwo hospital is it? Yeah, medical center. Oh, medical center. Now medical center na hospital ni odo. It is all the same. Yes. Fair. Yes. Uyu twina kene ndagitari Kinothia wa Njenga riu guo thaa imwe hwaini tigetie ndagika 17 tugikuririkania uhoro munene wa kindu gigwitwo promotion ikoretwo kwitagwo Shikisha Form na Senator. Shikisha Form na Senator Keg nĩ kuga atĩ nĩ gũkoretwo na promotion nene ma ĩrĩa yanengeririe Kenya matanyihiire 5 ciringi milioni 1 o mũndũ na toguo wika promotion ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩambĩrĩria tabarĩra citiganĩte cia ũrĩmi cia ũkũria cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũũra matiganĩte ta gũkũ Nairobi matũũra ma Korogoco nĩ kwambĩrĩirio tabarĩra yarĩ nene mũno ĩrĩa yakagĩra andũ na toguo wika gũgĩcoka ũkĩambĩrĩrio tabarĩra ĩngĩ ĩtagwo Green Dams Community Based Organization kũrĩ Naikuru. Ĩyo nĩ ya kũrĩithia thamaki na nĩ ya mbeũ njĩthĩ. Project ya atumia ya gũthondeka mathabuni nayo no yambĩrĩirio thĩinĩ wa matũũra ma kũrĩa gĩcũa-inĩ gatagatĩ ga project ingĩ nyingĩ nginya cia wenji wa maĩ iria ciambĩrĩirio thĩinĩ wa promotion ya Shikisha Form na Senator. Arĩ nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ Senator Keg nĩ cokete rĩngĩ na promotion nene ma ĩrĩa tũrageithania tũkiugaga tuzidi kuinuana na Senator Keg nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria kũingĩra harĩa wĩingagĩra ũmenye atĩ kwĩna iheo cia makĩria ma ciringi milioni 30 iria ciarĩtwo raini kuma gwa Senator Keg. Ciothe tũraciamũkĩra hĩndĩ ĩno twatonya loko twathura kanyamũ karĩa tũkũigua kega tũngĩkenera nako na arata tukageithania tukiranaga tushikishe Form na Senator Keg. Aisha na Senator Keg macio magithie na mbere unywe njohi na wĩingĩrĩki to kũnyua gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ andĩka ikwenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 no ningĩ twatua kũgeithania tũrauga tuzidi kuinuana na Senator Keg. Rĩu hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ kubahatisha nĩ tondũ kwĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotanĩra imanjĩka cia mbeca ũrĩa ũretwo Cheza Cheza ĩthondeketwo nĩ AI artificial intelligence na hĩndĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria gũcagũra mĩbira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩyo ĩtagwo prediction. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhihinya thimũ-inĩ yaku *770# kwa mũhiano mbĩtĩka ya Chelsea versus Arsenal ugakorwo uri na nganja kũngĩthiĩ ta atĩa icio nĩ iria ciĩtagwo single bet kũngĩthiĩ ta atĩa goal no goal a draw Chelsea to win and over 2.5 Arsenal to lose by 3 goals to nil gatagatĩ ga tũmaũndũ twa mũhĩrĩga ũcio macio mothe Cheza icio nĩ iria ciĩtagwo single bet. Nĩ kũrĩ nginyagia na option cia multi bet ona nginyagia iria ciĩtagwo quick bet nĩ gũcagũrĩrwo mĩbira yaku ihenya we ũtegũbatara gwĩciria ũkũhihinya *770# o rĩu na nĩ wega ũmenye atĩ mbĩtĩka ta icio itinyitagwo itemi nĩ andũ matakinyĩtie mĩaka 18 gũthaka ciũthi gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati. Cheza ĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB gũhĩtũkĩra license number 0000856. Cheza nĩ raha ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Mwĩkwĩrwo mũnene wa gũtwara Kenya bũrũri-inĩ wa Russia makaingire mbirarũ-inĩ rĩu nĩ ekoroketio igoti-inĩ. Njanjo ya mbere ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo kũingĩrio gũkũ Kenya. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩa thingira wa iregi ũkoretwo ũkĩũndũria kĩhĩri kĩa mbeca cia mũingĩ wa thingira. Tutirarega mari no matigĩtũgai. They being so selfish. Thingira wa iregi-rĩ ũratuĩka mani nona tuge nĩ cai. Cai normally-rĩ tuwite thini wa hoteli cietagwo ma 5 star gikombe kia nduvia hihi no kiume 500 600 400 based on the 5 star yaku mani kuria thingira ri gacai gakirathi karia kanyinyi uguo ri karia ga coffee urokana ta kindu 4,000 kai mundu akuria gikombe Gira uga mohoro matirari horo wa kuria mohoro marauga atia uria thingira ureka atia atikirithie ng'ombe makamagiria macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ugali kuiva, kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Rĩu tena ndagĩka 6 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 6 itigarĩte atĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ ngwĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Lucia Kageni. Ũcio nĩ mũbithobu anjĩra atĩrĩrĩ kwaria na gakero ihinda iraya thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo praise and worship, intercessory preaching nĩ affectaga gĩthũri. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Gacoka gathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua gĩthũri kĩna ruo rwa kũhiũka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa practice ici. No ũrirĩtie ũndũ ũcio na activity ĩyo kwaria mũno na nĩkĩo ũigua andũ aya maragia mũno especially ateti tondũ nĩ arakĩarianĩrĩire rĩ kana mũhunjia kana indo icio rĩ. Andũ acio nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo laryngitis. Laryngitis nĩ harĩa voice box harĩa tu membranes twĩ hau tu vibrataga nĩguo mũndũ arie rĩ. Twa vibrate mũno rĩ nĩtũgĩa na inflammation. Nĩkĩo ũigua mũndũ arĩkio ũkaigua mũndũ the following day ndarahota kwaria nĩ ũrĩa mĩmero kana akĩaria araria tarĩ kĩũra tameretie kĩũra. That's number 1. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa ũregũmĩra mũno rĩ nĩ una strain muscles iria twĩtaga intercostal muscles iria ikoragwo ihiana tarĩ ndigi nyitithanĩtie mbaru. Na so mũndũ ũcio rĩ no akinye handũ anjie kũigua mbaru icio gĩtũra tondũ muscles iria ũkĩhũrũra nyama mbaru nyama iria ũrutaga hau rĩ icio nĩcio itũmaga tũhuhie. So muscles icio nĩcio inyitithanĩtie mahĩndĩ maya. So okorwo nĩ ũraria mũno rĩ ihiana tarĩ mũndũ ũrateng'era mũno nĩkĩo kwanjia kũigua ũkĩigua gĩthũri kĩu gĩgĩtura. Na it is good mũndũ akorwo akĩmenya atĩ number 1 angĩkorwo nĩ ũraigua ũgĩtua nĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩhe burĩki. Wĩhe burĩki nĩkĩo ona arĩngĩ aini aya mararĩ na tua no mũndũ arwara ũhoro wa mĩmero ũkaiguĩrwo voiceless athiĩ aikare mũciĩ ahorere maĩ ma cumbĩ eke atĩa. Mbaru the same no gĩthũri to nginya atĩ twĩcirie nĩ mbaru.
mundu wothe aguturwo ni githuri no nginya twicirie niki githuri niki kingirehe thina urore ngoro urore mahuri ucoke wanjie gwiciria horo wa mbaru na muscles na mahindi mau me hau na rĩngĩ ona ũrore one system below and one system up so dawa wanjie kwĩyũria kĩ kana nĩ nda ĩna thĩna kana wanjie gwĩciria kana nĩ mũmero so angĩkorwo nĩ araigua especially kaũndũ gĩthũri acekwo kĩrĩa rĩ nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ rĩu mũndũ angĩona ũndũ wa kũmũmakia rĩ auge mbu ihinda iraihu nake no ahurũke no ahurũke mũndũ akiuga mbu ta rĩu gũthiĩ gũcemania na mũndũ akuĩrĩire handũ kana mwaki wone mwaki ũrĩ mwega ũguo nĩ kũheire na wambie kuga mbu mũndũ nĩ ahurũkanaga no ũhurũke in two ways. Number one, actually rĩ ona ũngĩaga gũcunga broken ta mũngĩtigana ndigano njũru kana mũndũ akuĩrwo nĩ mũndũ very close rĩ nĩ kũrĩ broken heart syndrome hakiri na ngoro nĩ ituranaga na so broken heart togoshuba nĩguo tũmĩtaga rĩ broken heart syndrome nĩ harĩa ũngĩmakia mũndũ kana rĩngĩ mũndũ amake nĩ gĩkuũ kana agĩe na broken heart rĩ nyũngũ ihianaga ndua ya Mũjapanese na ndua ĩyo ihianaga ta ĩkaremwo nĩ kũruta wĩra no nĩ akĩhonaga angĩgĩthiĩ thibitarĩ onwo na ebihevaga ũndũ ũmwe so wamaka rĩ so twĩ system igĩrĩ harĩ our nervous system nĩ tũrĩ ĩrĩa twĩtaga sympathetic system rĩ no ĩtũmaga ũkĩre no tuĩke alert na nĩ kũrĩ parasympathetic nĩwe gũkamaga down rĩu wamaka mũno rĩ wĩingĩra nyamũ twĩtaga flight mode nĩ kũmbũka ũngĩmakio to some extent rĩ no umake to a point harĩa ũngĩtũma ngoro ĩthiĩ into a cardiac arrhythmia ndũgũkua tondũ wakua nĩ heart attack nĩ cardiac arrhythmia no ũrage mũndũ especially andũ aya makoragwo mena mathĩna mangĩ ndũkanathiĩ kũmakia mũndũ wĩ thĩna wa ngoro mũndũ ũkoragwo na pressure na ndũĩ kana nĩ control na maũndũ ta macio ũngĩmũmakia excite ngoro makĩria nĩ ĩremagwo nĩ gũcompensate na no akue nĩ ũndũ wa cardiac arrhythmia na nĩyo ĩtagwo cardiac arrest. atĩrĩ ndagĩtarĩ reke tũcokie kĩũria gĩkĩ kĩa mũico nĩ tondũ namo mathaa maitũ nĩ mathirire ndagĩtarĩ baba witũ nĩ akoretwo na thĩna wa nda nĩ ahũrirwo mbica maita ta matano na onekaga ena maĩ nda yake no mationekaga kĩhumo ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ baba ũcio wao ndararĩkĩrio rethi when it comes to work up he mũndũ ũrakoma kĩrathi hanini so gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ tĩtaga third spacing third spacing mwĩrĩ nĩ kĩndũ very risky nĩ kuga maĩ rĩ kana thakame rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara either ngoro kana mĩkiha igĩũka tissue nĩ gũkĩrĩra kĩrĩa nĩkĩo ona tũtimbaga so araimba nĩkĩ hena ũndũ ũragia mũndũ ũyũ na yo tumĩtaga ascites okorwo ĩ nda na yaya gũkorwo rĩngĩ nĩ thĩna umire ngoro-inĩ umire mahũri-inĩ umire ndeno ũcoke wĩke atĩa mũthuri ũyũ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athiĩ acekwo thakame acekwo ngoro acekwo nda na rĩu ũyũ angĩtua kũhũrwo mbica rĩ no ahũrirwo CT ya gĩthũri ya nda na ya pelvis acekwo kana hakiri na kĩndũ kĩraita aca x-ray tigana nacio x-ray rĩ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ x-rays they are very good na thibitarĩ ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo na x-ray but they are good for screening ideally most cases x-ray ti diagnostic na kĩo tũraga x-ray ũkaigua mũndũ nĩ atũmwo either MRI kana CT no ndũngĩũtũma andũ othe magekwo MRI kana CT so nĩ athiĩ kwo very good ona ekwo colonoscopy arorwo na kware mabiũ rĩ nĩ athiaga agatapwo nda maĩ mau mathiĩ mekwo cytology nĩ gũtwĩra nĩ cancer kana nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana maĩ maya maroima no ndarawakapwo ũrĩa kwagĩrĩire nda yagĩrĩirwo gũkorwo cavity empty ta mũtũngi no rĩngĩ harĩa thĩ rĩ tũhetaga cul-de-sac rĩ harĩa thĩ biũ rĩ no korwo na tũmaĩ tũnini tũmaĩ tũu twĩtaga they are physiological no ndagĩrĩirwo gũkorwo ta mũtũngi ũtarĩ maĩ either maĩ me mũtura-inĩ me ini-inĩ magĩthiĩ tondũ nĩ tũrĩ even twĩ circulation ithatũ nĩ tũrĩ ĩrĩa ĩtagwo venous nĩ kũrĩa twĩtaga arterial na nĩ kũrĩ lymphatic system ĩrĩa thiaga ĩgĩkaga atĩa kaingĩ andũ aya wonaga magĩikaria maĩ nda rĩ there is something affecting that flow
hena kindu kira obstruct either iko ni cancer iko ni infection ta TB na maundu ta macio iko ni ngoro ni agire into congestive heart failure mahuri mena thina mundu ucio ni athia seku atiri ndagitari tuhe namba ya thimu iria tungihura kuria thibitari twana mu mathaa maitu ni mahoire no makai mutuma mathire na ruwaini ta maiyagwo tugioka korwo karimbo ni we time kimba ngiuga ndanyendete Nijambe jokie ngatho ni undu wa kunjita karibu sana na ni ngenaga muno tuonana na ngeithie muthikiriria wothe haria agikorwo agituthikiriria ntucokie ngatho thibitari itu yetagwo St Peter and Ann Medical Center kuria riu Ndenderu na Rwaka gatagati-ini na namba itu ya thimu ni 0722 150 620 0722 150 620 na tuko Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Fantastic. Ni twagucokeria ngatho ndagitari ni gutucerera. Asante sana. Wacoka kuria gwitwo St Peter tugeithanirie muno. Ni ngugeithania piu. Ucio ni ndagitari gwitwo Dr. Kirothia Jenga no akuma kuria gwitwo St Peter and Ann Medical Center matura-ini ma Rwaka na kuria kuru gwitwo Ndenderu. Ithu tukire na undu ungi. Tukire na undu ungi thengio muno muthikiriria Ngai atukinyaniria ni tugacemanio hajita gukarwibwo mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimo riu gena mahinda mega. Bye bye. Inoro FM Inoro hwaine Mwikoro munene wa gutwara Kenya bururi-ini wa Russia makaingĩrio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ akinyirio igoti-inĩ. Njanjo ya mbere ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo nĩ rugũrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ũrĩa thingira wa iregi ũkoretwo ũkĩũndũria mbeca cia mũingĩ. This medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities. Mucia wakwa ni uria i haria mai-ini hau hena kaburi nya ci mai-ini na mai maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo ti mai manyuagwo nĩ thubu. Tuko na right ya kukuja hapa Nakuru, kila mtu apeane manifesto yake. Wananchi wanataka kusikia ni nini hawa United Opposition wanaleta kwa meza. Hiyo pepo ya vita na vurugu ishindwe, atuitaki. Tumia ramari guku ndi umwe wao ukuhiritio ni mitungi na nikio twagete kuhikania tondu ungi hikia mutumia umwire agire mai kuria kianda ni aragaga. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Festus Arasa Omwamba uria ukuruhanitio na njama ya gutwara Kenya bururi-ini wa Russia na njira cia ngungo ni akinyirio igoti-ini ria kibira guku mucii wa Nairobi. Kurarikana mwikwiru ucio aumagaritie a Kenya 25 guthie bururi-ini ucio gatagati ka Disemba 1 mwaka-ini wa 2024 na tariki 24 mweri-ini wa kenda mwaka-ini wa 2025. Andu acio mari kuma itura-ini ria Great Walls Garden mwena wa Athi River kaunti ya Machakos. Mwikwiru ucio uria ni wokuru wa miaka 33 aikirio ngono ni maabitha ruhonge rwa DCI aceceni ya borithi ya Moyale thutha wa gukorwo akirumanirwo nake ni honge cia ugitiri kwa ihinda gikuruhanio na thuguri ya kwendia andu. Na guikio ngono kwa mwikwiru ucio gukinyanirio thutha wa Kenya ingi gukorwo magiteta thutha wa endwa ao gukorwo makihenererio mathie mawira ma nanja wa bururi indi magacoka kuingirio ruhonge-ini rwa mbirarũ cia Russia na gutumwo makarwe bururi-ini wa Ukraine kuria aingi ao makwiriire bara-ini iyo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale ni arugũririe njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo thibitarĩ-inĩ ya Riruta mwena wa Dagoretti ya rũgongo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na Kenya kuma kaunti-inĩ 15 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũtambanio kwa mũrimũ ũcio nĩo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgunĩka na njanjo ĩyo. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, Duale ugĩte ikundi iria cihutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũcio nĩ kwamũkĩra njanjo ĩyo gũtarĩ marĩhi.
Thibitari-inĩ wa Leruta level 4 Dagoretti Rugongo nĩkuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arugũririe ndawa njerũ ya Lenacapavir ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa HIV itĩna-inĩ rĩa mbere na rĩrĩa bũrũri ũrĩkĩte kwamũkĩra ndawa 21,000. Duale akiuga ndawa ĩno nĩ ikinyanĩire ikĩro ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ na ĩkahĩtũkio kĩwatho nĩ WHO ona watho wa bũrũri. This medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality and its effectiveness have been thoroughly assessed. Oho Duale athingĩrĩirie arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kwamũkĩra ndawa ĩno makũmĩamũkĩra hatarĩ marĩhi. Mũkenya wa mbere akĩamũkĩra ndawa ĩno thibitari-inĩ wa Leruta. Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. And we want citizens to report if there will be anybody, any health center, any healthcare worker who will charge them. Kaunti 15 bũrũri-inĩ arĩ hamwe na Mombasa, Kilifi, Machakos, Nairobi, Kajiado, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii na Kiambu na iria thirikari ĩkũranĩte irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa HIV nĩcio ikwambĩrĩrio rĩrĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩra marĩhi ma ndawa ĩno mũbango-inĩ wa marĩhi ma SHA. So the funding will be just like ARVs in the country, and therefore the products will be free to the client for the time being. There is work to be done to determine which products and which services of HIV can be covered under the social health insurance, which is the long-term financing. Mũingĩ nĩ ũtugire ikinya rĩrĩ ũkiuga nĩ rĩgũteithia kũnyihia namba ya arĩa maraikara na mũrimũ wa HIV. Anjua tondũ ũka gũteithia mũno anake itu kũndũ statistics cirauga anake kuma mĩaka 15 anake airĩtu na anake me thĩna-inĩ wa kũra mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma Dagoretti ya Rugongo kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na kĩriga kĩnene nĩ kĩyumĩrĩtie igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũkĩrũku na wanangi wa mbeca cia mũingĩ mahũthĩro-inĩ ma thingira wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atore Joseph Wachira aratarĩria riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mbeca cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio ya kĩgĩna thingira wa iregi ũkĩrũkĩte mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa wagaĩirwo na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti nĩ atĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 ona mĩeri 7 ya mbere ĩtathirĩte thingira wa iregi nĩ ũrahũthĩrĩte ciringi birioni 10.4 ũarĩ gũkĩrũkia matarĩrĩra ma bajeti ma thingira ũyũ wa iregi na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100 rĩa 70 harĩ igana. To ũguo ũũ ningĩ nĩ ta kuuga atĩ ciringi mirioni 48 nĩ irahũthĩkaga o mũthenya arĩ nĩ hamwe na mangĩ kũrehe ũjumbe wa icigo ngũrani thingira-inĩ ũyũ wa iregi gũcokereria riri thingira wa iregi na oho thabarĩ cia president. Mwaka ũcio ũngĩ wa kĩgĩna mũhĩtũku wa 2024-2025 ona rĩo thingira ũyũ wa iregi no wakĩrũkirie matarĩrĩra ma bajeti yaguo amwe ahũthĩrire ciringi birioni 11.6 gũkĩringithanio na ciringi birioni 4.3 iria thingira wa iregi wagaĩirwo bajeti-inĩ. Kũratuĩka kwa ihinda rĩmwe thingira ũyũ wa iregi Nairobi ona nĩ ũhũthagĩra ciringi mirioni 200. Ũũ nĩ makĩria rĩrĩa kwĩna ũjumbe wa andũ makinya 10,000. Ũhoro ũrĩa ũratiga mũingĩ na ciũria. Na niĩ kenjuge ndirĩ mũkenu nĩ tondũ twanerĩrwo maũndũ maingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhanĩkĩte. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ndĩraigua hiũkĩirwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrerirwo na matirekĩka. Ũhoro wa mbere nĩ kĩara gĩkĩ drainage, stage, thoko na kila kĩndũ. Kinya gũkũ maĩ gũtirĩ. Ndĩ mũtabarĩri wa maũndũ thingira-inĩ ũyũ wa iregi Nairobi nĩwe Katole Metito agĩtetera mahũthĩro maya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mbere ya bunge. On average, we spend 123 million per function, and the minimum number of guests who attend these functions is 4,500. Hamwe na mahũthĩro maya nĩ matarĩrĩra ma ciringi birioni 2.9 iria irabatarĩkana gũcokereria riri thingira wa iregi wa Nairobi, Mombasa, Eldoret gatagatĩ ka mangĩ.
mahuthiro mangi maiguru maria muthurimi wa budget yorotete thingira-ini wa iregi ni ta magucabithia na njoherera nene cia maabitha thirikari hindi iria president na icera. Isaac Njoroge kana Chefman ni MCA wa wodi ya Kahumbu Kigumo Murang'a. Budget agikiria budget yake etia proposal he ngurani ya proposal na he ngurani ya kuheo mbeca icio. Na proposal ya budget yake ati ongererwo o bunge ono igutua atiriri hena bata wa kumuongerera kana kwa kumuongerera amete delegation tondu wa riri one then no kodena ihinda ria kuona o mundu wothe kuri ari niki gatuma mwe kuria mbeca iria iheagwo magavana cia kwenjoy life tondu na magavana no makona mbeca cia president. Handu-ini ha ceceni hakuhi na Wainoro FM njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira, na ndeto nĩ tũkwĩmũmũrĩka wega nĩ tondũ thingira wa iregi nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka ngwĩciria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA gĩtabanĩrio kũu rita rĩmwe merĩ matatũ maita maingĩ, na gwagĩkwo budget andũ magagĩthiĩ kuma kĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na twacoka tũkaigua mũkawa ũmwe nĩguo ũkoragwo ũkĩheana irio thingira-inĩ wa iregi, na watara thani ya irio ũrĩa ciendagio mũkawa-inĩ ũngĩ mĩkawa-inĩ ĩngĩ, na warorania na thogora ũrĩa mũkawa ũcio wendagia irio kona nĩ hakuhĩ maita matatũ ma thogora wa mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo no tũrĩ kũmenya hihi kana kũringana na muonere waku nĩ kwagĩrĩire thingira wa iregi ũtuĩke ũkĩhũthĩka tarĩ wabici ya tarĩ mũciĩ wa mũndũ kĩũmbe, kana hihi nĩ batiĩ kũheo gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ nĩ wabici ya mũingĩ, noguo ndĩbatiĩ gũkorwo gwĩtabanĩrio ikundi cina partisan politics kana ikundi cia mwena ũmwe wa kĩũteti. Maũndũ macio mothe no tũkorwo nginya ona hihi gwĩtuĩka thingira wa iregi nĩ ũrakĩrũkia mahũthĩro maguo na gĩcunjĩ kĩa 170 harĩ 100. No tũrĩ kũmenya karĩ project ici irĩkũ ici thingira wa iregi wĩkaga. Thingira wa iregi ndũgĩakaga mathukuru, ndũgĩakaga mabarabara, ndũgĩkĩrĩhaga capitation kana kuriha basari cia mathukuru. No twende kumenya mbeca ici cithiaga ku iria thingira wa iregi uragairwo ni ironeka, na ona no ciuhi na bata wa kuona project irathi na mbere thingira-inĩ wa iregi, ni tondu ona ingĩgĩa kũ ndirakũiguna a Kenya iraguna ameikari na arĩa marĩoka gũthiĩ na mbere na gũikara. Anyway, macio mothe tũkũkũhe mweke wa kũheana maoni maku, ona hihi mataro marĩa ũngĩkĩenda kũhe thirikari, ni tondu nĩ gũkĩenda ĩkĩrwo ũrĩa gũbatiĩ gũikara no ti ũrĩa ĩreciria gũbatiĩ gũikara. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ nĩ atĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte ndarĩ na ihinda rĩa gũcokanĩria na arĩa maraingĩrĩra wĩra wake, ona arĩa maramereria gĩturwa gĩake matakiuga wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake nĩguo ũramũtereba. Akĩaria mwena wa Maragima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima, Kindiki augĩte ndarĩ na mahinda ma gũteanga na ũteti ũtarĩ kĩguni, ĩndĩ we eheanĩte kũrutĩra mũingĩ wĩra. Thehuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Akĩrĩa thutha wa kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima Kieni kũrĩ aikari a Maragima na matũra marĩa marigicĩirie, Kindiki augĩte arongoreirie wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari. And I want to assure you, I mean business and I'm very serious. Na mimi nimesema sitaki kusumbuliwa, mimi sitaki tusumbuane na watu wengine, kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu, siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea, mutaniuliza maswali. Huku agĩũkĩrĩra ateti arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtuthũra ngahĩha na tharĩkĩra mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Kwa hivyo mimi saa hii niko kwa kiti kama deputy rais, ndio wakati wa kuwa rafiki wenu na kuwatetea mupate maendeleo, kwa sababu bado crown iko kwa kichwa. Hiyo pepo ya vita na vurugu ishindwe, hatuitaki, na hapa Mount Kenya hatutakubali. Vijana wetu badala tuwatafutie kazi kama ile kazi tunawatapatia pale kwa affordable housing, kabla badala tuwatafutie kazi kama ile kazi tunawapatia ya Nyota program ya kuanzisha biashara, ati tunakuja kuwapatia shilingi 100 wakapige kelele katika mikutano ya kisiasa. We will not allow. Hamwe na uguo akiuga arecemba kũiyũkia nginyo cia president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ mũtigaire Emilio Mwai Kibaki ũnene wa mũteithĩrĩria ũteti-inĩ, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ wa Mount Kenya West gũcokia guoko wona andũ a Meru na kaunti cia Mount Kenya irathĩro itũrĩte inyitĩte gĩtarũ gĩkĩ mbaru. Mzee Kibaki ndiye alikuwa mkubwa wetu area hii, nĩguo kana tegu, na wakati alianza kuomba kiti zamani alikataliwa na watu wengi,
Hata hii Mount Kenya watu ya Kiambu walimkataa, watu ya Murang'a walimkataa, wakapigia Matiba. Sisi wa Meru tulikuwa tumeona Kibaki atakuwa rais, tukasimama na yeye akaanguka, tukasimama na yeye tena akaanguka, mara ya tatu tukasimama na yeye akapata. PS wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira akiuria Profesa Kidiki kugia na ukiririria ta anini a bururi a hau kabere kuma gitaru kia Rift Valley aria ni mutigaire Daniel Moi na President wa bururi Daktari William Ruto wona wenyihia wao niguo wa matuire President wa bururi uyu. Historia iko, muangalie vile Moi alicheza kati zake, akacheza mwisho akakuwa nini? President. Anatoa vile miaka 24 niguo kana tiguo. Vile Rais William Samoei Ruto amekaa pale kidogo na Uhuru Kenyatta amekaa kidogo akawa rais, ni kweli? Etu watu wa thamani nyo mothe ni mwetekira muthuri uyu nake eva agioguo hau thutha. Handũ-inĩ ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa DCI nĩ ciambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na thibitarĩ iria ikoretwo ikĩruta wĩra citarĩ na marũa. Mũngũrũrio ũcio ũrongoreirie gũikia ngono na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Arigitani matakinyanĩirie ikĩro ũrĩa makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ thutha wa andũ kĩhĩri gũkorwo magĩkuĩra moko-inĩ ma arigitani maigĩrĩra. Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kuongerereka kwa iceceni cia uheani wa motungata ma urigitani itarĩ na marũa bũrũri-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kwarahuka na nĩguo kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na iceceni icio. We shall be sharing the lists of legal health facilities across all regions in Nairobi to the county commissioner and his teams to continue helping us enforce those that are illegal to be kept out of the system, because we want Kenyans to receive services only from facilities that are legitimate. Gũkinyĩria rĩu kiriniki itanyihĩire inya nĩ irĩkĩtie kũhingwo gũkũ Nairobi. Nĩ ikinya rĩtacũkĩtio nĩ kĩama gĩa gũthũrima ũruti wĩra wa marĩgĩtarĩ bũrũri-inĩ nĩkĩo KMPDC rĩgĩũka thutha wa Akenya gwĩkora haceke thutha wa kwamũkĩra ũrigitani ũrĩa ũtabatiĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũrwaru wamũkĩrire motungata ma gũkũrwo igego nĩ mũrigitani ũtarĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũtungata ũyũ mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi. We had already confirmed in our records that that clinic does not exist in our records. The name that had been given also did not exist in any of our records. So this was generally an illegal clinic operating illegally. Gĩko kĩu gĩkĩhithũrio na iceceni ingĩ itarĩ na marũa gũkũ bũrũri-inĩ. KMPDC ĩkiuga ũnyitanĩri na rũhonge rwa maabitha ũtuĩria DCI nĩ mekũhĩtana na tũrĩa nĩme thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. We are going to work with them so that we cap this issue of illegal practitioners working in our areas of jurisdiction. We have all the security committees and they have been enlightened on implementation of the KMPDC programs. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩkinyĩria nĩ megũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ene iceceni ta ici rĩrĩ nao Akenya mathingatĩtwo gũthũrimaga kũrĩa maramatha motungata ma ũrigitani. But now as a ministry we introduce something called the scope of practice. The moment I launch the scope of practice, then every health practitioner in our country can only treat a patient based on what he has learned in college and his scope of practice. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Makĩria ma mĩaka ĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa waki wa ndemu ya Karimeno 2 warĩkire gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari arĩa marĩ kĩreka-inĩ rĩa mũico rĩa kũrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao matũraga naruo nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio kũrĩ ona icunjĩ nene cia mĩgũnda yao cioirwo nĩ maĩ ma mũiyũro wa ndemu ĩyo. Na matũra ma Gĩtuamba, Gathanjĩ, Ngũrwe-inĩ na Gĩthang'a nĩ mamwe ma matũra marĩa aikari matũraga na kĩrĩro, makiugwo na thengia ciĩranĩro cia kũrĩhwo mbeca ciao matirĩ mamũkĩra ona ndururu. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Miaka ĩna thutha wa waki wa ndemu ya Karimeno 2 kũrĩka, aikari matũire na maithori nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao ĩrĩa yahutirio waki-inĩ ũcio, nĩ ũndũ ũrĩa ũtũirie aingĩ na kĩgagayo kuona ona kũrĩa marĩmaga mĩgũnda nĩ yatobereire maĩ-inĩ. Nĩ ta matumĩrĩire tondũ ũguo tiguo warĩ mũbango witũ tondũ matarĩte maita merĩ, he rita matarĩte na rĩngĩ maroka manatũtarĩra o twetereire tũtũraga o twetereire o gweterera. Mũikari ũmwe mũnyarire thĩinĩ wa Karimeno 2 dam, to mũciĩ wakwa nĩ ũrĩa ĩ harĩa maĩ-inĩ, hau hena kaburi nya ci maĩ-inĩ
maĩ-inĩ na maĩ maya ngĩkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo ti maĩ manyuagwo nĩ thubu okorwo cimba hau na maĩ me hau. Matũra ma Gĩtuamba, Ngũrwe-inĩ, Irũri, Gĩthang'a gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ nĩ mamwe marĩa aikari arĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa mũico matũire makayaga. Na kuma mũthenya wa hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ nginya ũmũthĩ rĩ mokire na makiuga nĩ matara na gũtirĩ kĩndũ tuonire. Wagĩcoka magĩthiĩ magĩcoka ningĩ magĩcoka magĩtana moka matara gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Rĩu thaa ici metereire mbura yure. Ndemu ĩno kwaga rũgiri ũkoretwo arĩ mũigua amu nginyagia rĩu makĩria ma andũ 5 nĩ makuĩrĩire thĩinĩ wayo na gũtiga mĩciĩ mĩingĩ na kĩrĩro. Haha no ndĩrire maithori tondũ niĩ ndĩ victim wa ndemu ĩno. Mwana wakwa kwĩrĩire ndemu ĩno nyumaga o rũcinĩ ngona kaburi gake ndamũthaitha mũtweherie gũkũ. Ona atumia aitũ rĩu magĩthiĩ gũtaha maĩ angĩ nĩ twĩtigĩraga makauga ona matingĩthiĩ gũkuhĩrĩria maĩ mau tondũ rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩ gũkuĩrĩire andũ 8 thĩinĩ wa ndemu ĩyo ona ithuĩ tũkaigua twĩna wasiwasi. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ona thengia ya maita marĩa mothe makoretwo magĩtarĩrwo indo ciao matimenyaga nĩkĩ gĩatarĩrwo amu gũtirĩ iratathi matigagĩrwo ũrĩa kuonania kĩrĩa matanyĩte kũrĩhwo. Nĩ maukire magĩtũtarĩra indo na magĩtara nginya nyũmba na mĩgũnda ciothe gũtirĩ mawĩra tũrutagĩra kũrĩa nĩ twarũgamire twetereire moke matũrĩhe. Tarĩu niĩ nyũmba yakwa niĩ ĩrĩa njikaraga rĩu niĩ ingĩhoya moke matũrĩhe mũndũ athi harĩa egũthi agathondeke ũtũũro ũngĩ tondũ nĩ ũrakĩona ũrĩa kũhana onokorwo nĩ ta mũkorobia ta ũcio ũthiĩ ũhande wone kĩndũ gĩa gũteithia bamĩrĩ yaku. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma ndemu-inĩ ya Karimeno 2 niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Sorio nĩ makũngũĩire kũgĩa na macini ya kũiga iria ĩrĩa ĩrahũthĩra hinya wa mĩrũri ya riũa makiuga nĩ ĩramateithia gũkĩra rĩrĩa marahũthagĩra thitima. Ora rĩu nĩ iratũteithirie mũno rĩrĩa tũrakĩrĩria rĩrĩa ĩragaga rĩu tũrakoragwo na thĩna mũno ona iria rĩkamata ona rĩingĩ nĩ gũikara twaikaraga thitima rĩ yahora rĩ iria rĩgathuka. Marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi wao nĩ ũkũmahe umithio makĩria kuma macini ĩno yoka na mbura ĩmagĩrĩre. Ũrĩmi wa iria gũkũ rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega no thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo mũno rĩ kũngĩara rĩ nyeki ĩnyihe rĩ ng'ombe nĩ ciagaga irio cia kũrĩa. Wona rĩu kĩrĩa ona tũbataraga mũno gũkũ nĩ gũkorwo na maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma onakorwo nĩ thara ũcio kana irio cia ng'ombe no iria gũkũ nyeki ĩno ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari a itũra rĩa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Eldoret nĩ mathiĩte na mbere gũkaya nĩ ũndũ wa ũhaguku wa ũgitĩri makiuga atĩ nĩ maragagio nĩ nyanake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari aya marauga atĩ nyanake icio iria irahũthĩra nduthi ikoretwo ikimaiya barabara-inĩ magĩthiĩ na magũrũ ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtũmĩte magaikara na hahũ. Tondũ rĩu gũkũ insecurity ĩ igũrũ mũno ĩgũkinya thaa igĩrĩ gũkuona gũthiĩ magũrũ nĩ ũkũragwo nĩ imwana cirakua tũhiũ na cirathiĩ na nduthi. Rĩu ti ũrĩa mehithaga handũ gakona-inĩ marorwo ũguo tu mona mũndũ magacuka nduthi henya makamũgera ngero. Insecurity ĩ igũrũ mũno. Pengine niweze kuomba tu polisi wawe macho kwa sababu tunapata mtu amefahamiwa, simu zinapotea, unashangaa mambo iko namna gani. Mtu anaishi pengine kwa penye anaishi akiwa na hofu. Rĩu nĩ maroria maabithaa a borithi gũtwarithia mongũrũrio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na nyanake icio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Barabara gũkũ ĩna ndaka proper nona gũkũ gwĩkura ana ndũngĩ. Nĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩoneka thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ng'othi na kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ makiuga nginya thibitarĩ ĩtĩkoragwo na ndawa na thengia gũkorwo nĩ yakorirwo ĩgĩakwo. Yeto thibitarĩ no itũ turero atĩ thaa ici ibindĩtwo atĩ nĩ iraruta wĩra na ndĩrĩ ndagĩtarĩ. Thibitarĩ nĩ thiru ndĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩrĩ ndawa atumia magĩte nĩ gwĩka atĩ gũkũ nĩ kuoya ciana gũkũ no tũmakuina kĩrĩa na ngari cia maugĩte thĩna mũnene ũrĩa magũmĩire thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ng'othi nĩ gũthũka kwa barabara na makĩria rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura. Rĩu nona gacega kaongira gaka harĩa hena irima mũthenya ũngĩ marugĩte atĩ nĩ moka gũtũthondekera marathondeka kwao barabara ya andũ maingĩ makarega gũthondeka magacoka makauga milioni cia thĩ. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ng'othi
Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Asante sana na karibu tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No mbere nene nyambe ngũmenyithie mũthenya wa rũciũ nĩ Friday ya tarĩki 27 tũgakorwo kũrĩa taũni-inĩ ya Gatũndũ Education Hall kana horo ya gĩthomo kũrigania na wabici cia DCC kana Deputy County Commissioner. Tugakorwo tũgĩka atĩa? Tugakorwo tũkũreheire Ũtaũku matũũra-inĩ na tũgakorwo na atongoria ikĩro itiganĩte, anyiti itemi matiganĩte, noguo ndĩtũroria mũingĩ wa matũũra matiganĩte, Mũtomoica Weri, matũũra marĩa mothe marigicĩirie taũni ya Gatũndũ. Na to kũu tu, wĩ mũikari wa kaunti ya Kiambu kona ciothe iria ũkoragwo angĩkorwo nĩ ũkahota gwĩkinyia kũu, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kaunti ya Kiambu, ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria cirĩ rungu rwa thirikari nene, iria cirĩ rungu rwa thirikari cia matũũra, ũhoro wĩgiĩ woteti wa Kiambu ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa, na maũndũ megiĩ macani, maĩ, ndemu tĩo waigua ya Karemeno 2 ĩkoretwo ĩkĩrehe gĩtango kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũgakorwo na anyiti itemi matiganĩte arĩa magakorwo magĩcokia ciũria itiganĩte iria irahutia mũingĩ, na nĩ kamweke ka mwanya mũno mũtigakorwo na ũhũthũ. Tũgakorwo tũkũreheire mĩtambo yothe ya Inooro kũu kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, no mũtambo witũ tũkaũrurumia thaa 11 twambe tũthomere matumo ma mohoro mwena ũcio nĩgetha tũkũmenyithie nĩtũkinyire. Ũguo we mũikari wa Gatũndũ na Kiambu yothe handũ ya rũma, kuma tũraria ũhoro wa kuma na gũkũ nginya Kenyatta Road, mwena wa Juja, Gatũndũ ya Rũgongo, mwena wa Kiamba, Kiambu Town, mũndũ wothe wĩ kona ciothe cia Kiambu nĩ ũgekinya nĩgetha tũcire turunge maũndũ matiganĩte ma kwagĩrithia kaunti itũ ya Kiambu. Haya, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna topic very interesting mũno, tondũ higo ciothe harĩ na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Kaũndũ kau kahutagia mũndũ wothe nĩ tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũtarutaga, ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩhaga igoti. Angĩkorwo nĩ ũrĩaga no kanyua, ona angĩkorwo ndwandĩkĩtwo wĩra, we wĩ mũrĩhi wa igoti, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ wagũra kamũgate nĩgekĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo VAT kana value added tax. Ona wagũraga chewing gum kena VAT, kĩrĩa gĩothe wahũthĩra, ona wĩ mwana mũnini angĩkorwo nĩ ũheagwo tu saving twaku ũkaiga, ũyũ nĩ ũrĩhaga igoti, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waumagara ũguo wathiĩ wagũra njonjo na kũu ũguo ũkamenya nĩ warĩha igoti. Na ndeto ĩrĩa ĩrehete kĩenje mũtĩ, and I think it is the first nĩ ũthingira wa iregi ũrĩa ũtororoketie harĩ kũndũria mbeca cia mũingĩ tau. Kuratuĩka riboti ya Auditor General rauga State House ihũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 10 thĩinĩ wa mĩeri 7 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Bilioni 10. Thingira wa iregi ndokaga iganda, ndokaga mathukuru, ndwenjaga mahiga ma goro, ndwenjaga ndemu, no ndĩa na mĩcemanio. Noguo nĩ kuonania ĩkĩrũkĩtie budget yayo, kana thingira wa iregi ũkĩrũkĩtie budget yaguo na gĩcunjĩ kĩigana rĩmwe rĩa 70 harĩ 170% exceeding. Na rĩu nĩ kuonania atĩ mathabu mekwo wega maronania ciringi milioni 48 nĩ ihũthĩkaga oro mũthenya kũrĩa thingira wa iregi. Mbeca icio ihũthĩkaga na kĩ? Kũ-host delegation, yo nĩ mĩcemanio ya ciama ta mĩcemanio ĩrĩa tuonaga ĩgĩkũkũra ya UDA, tũcoka tũkona andũ matiga mateanga masoda manuthu kũu na mĩgate na mbofuru kũu ũguo, na thani iria cia plastic iria cikorwo cia kũrĩa ũgacoka ũgate. Ũhoro wĩgiĩ renovation, tuonete State House nĩ yaheirwo facelift, na ũhoro wa kumagara atongoria aingĩ arĩa nene thirikari nĩ matũrĩte me airborne, matũraga gũkũ igũrũ ta nyoni na makari manene. We nĩ president agĩtũkumagara kana mũnini wake matũkumagara ũguo, yumagara rĩa ũrĩmwe ũguo
mahururagia milioni cigana ona in terms ya mbeca iria cikuhuthika cia maguta aruti wira ao aria mekumauma thutha na umenye marikia kuma nja wa wabici ugu ni kuri kindu gitagwo per diem ona gwicirio na andu aria marutaga na atongoria nene ni makena muno tondu hindi ya mararutira nja ya wabici umenye he kanyamu goka getagwo per diem ugakiheo kanyamu kanini ni undu wa kurutira wira nja ya comfort ya wabici yaku. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩgegia andũ aingĩ tondu warora ningĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkoretwo tũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ capitation. Mbeca cia capitation ititũmagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwĩna ciana iraga gũthoma nĩ tondu aciari matirĩ na ũhoti na gũtirĩ na basarĩ kana basarĩ iria cikuĩtĩra igana. Na nĩ ũkuona tũkoretwo tũkĩarĩrĩria haha maita maingĩ tũkiuga mbeca ici cia basarĩ itangĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nginya iria Thingira wa Iregi kana president akĩheanaga gĩthomo gĩtuĩke free. No kwĩragwo ngwacĩ ya mwana wene noyo ĩhoragia mwaki tondu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ mbeca cia Mũkenya cia mabataro ta ma gĩthomo icio itingĩoneka ona ti ndaimũkĩra icio itingĩoneka. No cia atongoria cia gũikara gũkũ igũrũ ta nyoni na kumagara gũthiĩ benchmarking mabũrũri-inĩ ma Rũraya na gũtirĩ ũndũ mokaga kũ implement macoka gũkũ icio itiagaga. Ona abunge mahehenga na makoma gũkũ magathio Naivasha na hĩndĩ ĩyo makĩirwo Bunge Towers nyũmba igana hĩndĩ gũkĩire ĩna nginya ngũnjie mĩkawa kũu thĩinĩ na mawabici manene. But anyway, twĩ haha Thingira wa Iregi. For the first time nĩ tũraigua mahũthĩro ma Thingira wa Iregi mbeca tũtarĩ twaigua ikĩhũthĩka tondu rigagwo ikari kigiki kari iganda iriku ici ikoragwo Thingira wa Iregi ici cirahũthĩra ciringi bilioni 10 na milioni 400 thĩinĩ wa mĩeri 7. Warora ũguo kona aca haha hena ciũria nyingĩ irabatara gũkorwo igĩcokio na riboti ya muthurimi kana muthurimi wa budget muthurimi wa mathabu ma mũingĩ Auditor General rĩu ona nĩ gũkinya hĩndĩ gwakorwo atĩ mũthenya ũmwe nĩ gũkũhũthĩka ciringi cia kinya milioni 200 nĩ ũndũ wa delegation iria cirahost kũrĩa Thingira wa Iregi. Ni ma president ya mana korwo hoku ingĩ na magĩtũgũtabania mĩcemanio ya kĩũteti ndona magĩthiĩ haro-inĩ mũndũ agathi kĩharo na kĩharo gĩtikĩ na maũndũ maingĩ no ũkĩrĩha kanjũ kana arĩa magĩkorwo kana Sports Kenya kana magĩka mĩcemanio yao magacoka magĩka atĩa. Rĩu ngwĩciria nginya Thingira wa Iregi no atuĩkire discredited no ihũre ona thahu mũingĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maingĩra kũu gũkorwo na andũ aingĩ mũno na ngwĩciria nĩkĩo gwakĩrwo nginya pavilion nene mũno ya gũkorwo ĩkĩhosti andũ acio othe. I think kũringana na muonera wakwa ndĩagĩrĩire wega no ningĩ ona nĩ magĩtwo no kĩama gĩkĩhũthĩre mbeca ciakĩo gĩtiĩ kũhũthĩra mbeca kana budget ya Thingira wa Iregi. Anyway, hwainĩ wa mũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mutaaramu wa maũndũ megiĩ economy ST Wainaina mena mwandĩki witũ Jathani Kamau no tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Irimũ akĩaranĩria na Kenya kũrĩa nĩgetha tũigue mawoni mao mahana ta atĩa. Na mũthenya wa mũthĩ SMS yakwa ĩna thĩna kidogo na ndonete mũtabarĩri wa Thingira wa Iregi Katole Metito akiuga ona nĩ marenda mongererwo mbeca ingĩ tondu tũbeca tũtũ tũtiraigana. Arauga nĩ mahũthagĩra gatagatĩ ga ciringi milioni 123 oro mũthenya. Tũbeca tũu nĩ tũnini mũno tũtiramaigana. 123 million itiramaigana nĩ marenda mongererwo mbeca makĩria thutha wa kũndũria ciringi bilioni makĩria ma ciringi bilioni 10 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7. Mũroconoka mũno. Mbeca cia mũingĩ itigũra kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo especially hĩndĩ ĩrĩa twĩna maũndũ maingĩ marĩa marahutia mũingĩ na mathĩna marĩa marahutia mũingĩ nĩ tondu mũndũ wothe ũrĩhaga igoti nĩgetha akona maumĩrĩra ma mbeca iria aruta. Haya, John Muthogwanyi na wathu kuma Kĩamatheria auga ndirĩ ndona Thingira wa Iregi ũkĩhũthĩrwo ũrĩa ũrahũthĩrwo gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti. Ndakũra SMS ciakwa ciĩna thĩna ndathoma igĩrĩ ũguo cia kawaru nĩ ũndũ wa 1 2 3. Jeff nĩ mũciri Karori kuma Faragwe arauga bũrũri ũyũ witũ nĩ wonaga mbeca nyingĩ cia magoti no mbeca icio cia igoti kahũthĩrwo ũru ona tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkombaga tondu bũrũri ũyũ witũ wĩ mbeca nyingĩ cia magoti. Haya,
Mzee Mwangi Njogo winako arauga ithira mabilioni ma mbeca kuhuthirwo ni thingira wa iregi ni wega. Kenya ni ng'ombe itahiukagia ikamagwo hindi o yothe. Mzee Mwangi Njogo ni kindu gitagwo irony aria na kinyururi tondu jamaa wakutana rauga ati president arahuthira njira ciothe kuona ati no nginya gacoka wathani-ini mwaka wa 2027 na nikio kiratuma overspend kihaka aiki ya kura na budget iria ekireirwo no nginya igakiruka. Haya ndera tuthie kure kwi mwori tu Jathani Kamau mbere nene twambe tureherwo ST Wainaina nigetha tuteithie gutaukirwo thingira wa iregi kuringana na wigiriki uria ukoragwo naguo ri tondu thingira wa iregi ukoragwo wi wabici na mucii wa president ni ari wabici ingi kuria CBD no thingira wa iregi ukoragwo hana mucii wake na ni nyumba ya uthamaki ni nyumba ya bũrũri. It's a public property. Ifati uko ni maundu mariku thingira wa iregi ufati wikuruhania namo ufati kugairwo mbeca cia gwika atia na atia na ni mbeca iriku utafati ukorwo kigairwo. Karibu sana Jathani turehere ST Wainaina tuteithie gutaukirwo ni ndeto eno ya thingira wa iregi kunduria mbeca cia muingi. Ni ngatho cia mwanya Jeff Mugaithira na twaitarĩria muthenya ũmũthĩ turakimurika maundu makĩgie utonga wa bũrũri kuria turakimurika muno gĩikaro kana cikaro cia president kuria gwĩtagwo thingira wa iregi. Na muthenya ũmũthĩ ngĩkĩrĩ na mũtaaramu wa maundu megie utonga na wonjoria wa bũrũri niwe Samuel T Wainaina. Mr Wainaina no tuhutirie uria motungata ma thingira iregi makoo mahiana makĩringithanio na budget yothe ya bũrũri mũgima. Mbeca iria State House ikoragwo ihetwo in the national budget ni mbeca nyingi muno ugicompare na mbeca iria iraheo sectors iria cibatata cia education, ugima wa mwiri na nginya uhoro ta wa agriculture. Na State House wira wao ni administrative, so administrative ndiagirwo gukorwo igitumira mbeca nyingi gukira maundu maria mangi ma gukuria bũrũri, na uhoro ucio niguo urarakaria Kenyans. Kwa ihinda riri a Kenya marathie na mbere gukorwo magikaya uhoro wigie kurihio igoti ria iguru orhamwe na thogora iguru wa muturire. Ni atia mahuthiro ma thingira wa iregi kana ma wabici ya president maikorwo makihutia mukenya wa kawaida? Mbeca iria ndirariha igoti ikoragwo sacrifice tondu ungitara mbeca iria mundu akoragwo agithukoma biashara-ini kana mushara-ini, thirikari iria cio ni kuonania we murihi wa igoti ndunacitumira, no tukoragwo tukiriha twina ngoro theru, twina mwihoko ati mbeca icio ni igutumirika kuringana na kiwatho, ugitiri wa bũrũri, rule of law, nigetha tugie na security, go support education, twakirwo mabarabara. No riria turona atongoria itu makionania uitangiki, uhoro ucio o affectaga compliance, handu ha kugia na ngoro njega ta hindi ya president Kibaki uria kwari na clarion call, kulipa ushuru ni kujitegemea. Riu ni kuonania ithuĩ turariha igoti guteithia andu aria angi handu ha gwaka bũrũri, koguo compliance ni guthie na thi. Na bona Wainaina twaiguire president Ruto ni akorirwo akiuga ati thirikari muno maabitha nene ya thirikari ni moko makinyihia uitangi wa mbeca cia muingi. Kwa moni maku tutaringi ugwa ugire ni undu erutire gukorwo agikinyaniria. Kirikaniro kiugaga muti umenyeka na maciaro maguo, irigo riciaraga irigo, mbembe ciaraga mbembe. Riu president ni aririo guo no ciiko ciake itionanagia we ni etikitie uhoro wa austerity. Koguo ni ithuĩ ordinary Kenyans tukairwo tunyitie mithiori tukariha magoti maingi taki, no hare iguru presidency ono guitanga maraitanga mbeca. Koguo president he does not walk the talk, apreachaga austerity no we akanyua wine ura kwiragwo ukorwo kihunjiria andu matige njohi nawe utuko ni ukoragwo kinyua. Koguo president hau akagwa kigeranio na Kenyans makarusi trust na that office of the presidency. Na nitukoretwo tukiona president William Ruto thiini wa magongona matiganite akiruta mbeca nyingi muno ciri cia gukihotha cia guteithia imwe kanitha na guteithia rimwe matura. Wita mutaramu wa maundu megie wonjoria, woni waku ni uriku wigie ndeto eno? One thing ukaiuria president mbeca icio heanaga koragwo arutite ku, tondu ni biashara iriku twi president ikagatiga uria akiugaga uhoro wa wigi wa nguku. President angikorwo mbeca ici ni ciake ri visa
honest man ni atoe tax returns. President we igoti rikwarihaga koguo mbeca icio tutire biashara ciake legitimate na ndari atuonia tax returns ciake ni kuonania ni mbeca citu nayo no tumitire bribery riu ni ihaki na ni witangi wa mbeca citu kuria maundu makoragwo makiruta wira the rule of law na ke president agerirwo account mbeca icio na twe wealth declaration yake. Koguo in short mbeca icio irathangihota gutariria kuria ruta to eo ni corruption which is very bad for building trust in the presidents and government. Na tukirikiria ndereti no Wainaina utana uyu wa togoria kuheana mbeca no ukorwo wina umithio ro wothe kwi muingi na lingi no ukorwo taingi ugicungirira andu gukorwo magitua matua na makorwo mena matanya kuma kuri atongoria cio. Andu aria reasonable ni mekuyuria kiuria ta kiude uria kuyuria generosity no ri iroimaku na mundu araruta mbeca icio koguo andu aingi Kenyans otoria tutuaga wajinga waliisha Kenya andu aingi ni moi mbeca icio ni cia wici tondu gutire biashara ici andu makoragwo makiruta. Generosity yo ni influence political decisions, voting choices, which is very bad for promoting entrenching democracy and the rule of law. Koguo ucio ti undu mwega ona hanini na bururi ndungikura na uhoro wa that misguided generosity. Nayo ti generosity genuine. Neta mundu uge gift ni conditional gifts are not good. Tondu riu ni ihaki no korwo ni kindu voluntary ta mutumia uria waheanire warutire donation ya 5 cents na gituika no waruta muthi uria mwega, that would make a lot of sense. So it is a bad signal to young people and everybody else in the country na ni discourage aga clear genuine honest work. Ni ngatho muno Samuel T Wainaina ni undu wa hinda riaku na Jeff hamwe na muthikiria Inoro FM no akeigwira na ni ndikina undu ungetiga gucokia muwaro kuri mwena wa studio ni Jitagwo Jathan Kamau. Thengi muno Jathan Kamau muri na ST Wainaina na ST didn't means his words. Arigite ugoria kuri tondu we kaundu kau ti kahuthu by the way tondu niguo kwiragwo mukuru wa andu athini na aria mena indo urathio na mbere na kurika uguo no nginya tukamurika haria thendia ya muingira huthikira uru ndere tu thimu igiri peke yake sekondi 30 uhe moni maku nigetha thutha ucio tuthie kwi mwandiki witu githui ho irimu tu thimu igiri cia sekondi 30 ndagitari kono wajigua tu thimu igiri cia na ihenya nigetha tuthie hau hangi. Aya. Hello. Na ihenya mathati mega. Hello. Aya. Yajiria mitambo ikire na gathina kidogo. Asante ketuthi kuyo githu wa irimu nigetha tuigue na a Kenya marauga ati ntoigua mutaramu wa maundu megi economy no toga bururi ST Wainaina ureuga reke tuigue na maoni ma Kenya na oni atia ni marona hihi kwagirire mbeca ici thi na mbere na kuhuthika urugo kana ni tubati ona tugaitarĩrio mbeca ici budget ino ya State House ici bilioni cigana na ciekona iringi ciekona o handu hakwiragwo ati milioni makiria ma magana meri ni kuhuthika ni undu wa event yekika event itatukonie matuka na amoni karibu sana githui wa irimu. Thank you muno na turi kaunti-ini ya Laikipia ona ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩria umanĩte na rũhonge rwa president rũrĩa rũtongoragio nĩ president kana rũhonge rwa executive na tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na ihinda-inĩ rĩgũkorwo ngĩnyitanĩra na mũikari wa gũkũ atwĩre marĩtwa make na karibu sana ũtwĩre marĩtwa maku no twĩre hihi rĩ State House ni ikoretwo ikihũthĩra kĩgĩna nĩ hũthĩrĩte ciringi bilioni 10 we ungĩciria ati igũrũ rĩa kũhũthĩra mbeca na gĩkĩro kĩu. Hamarĩtwa makwa nĩ Mũrage Macharia kana Kothi. Niĩ ona ndirĩ ndona thirikari ĩngĩra misuse mbeca teno. State House mbeca icio ĩrahũthĩra nĩ mĩcemanio ya UDA. Ona ĩrĩa State House tukeyũria ati kaĩ yatigirwo kwerwo obici ya thirikari ta headquarter ya thirikari ĩgĩtuĩka obici headquarter ya UDA. Tondu ciringi bilioni 10 ikihũthĩka ati o rĩrĩa secondary school tũrabatarwo ciringi bilioni 30 tukorwo tukiheana free education
ya secondary schools na turerirwo icio cia huthika ni turerwo nginya ni kubatara ingi ukaigwa ta Koteo Ole Metitu akiuga uyu State House controller akiuga ati State House irahuthira ciringi milioni 135 event icio ni ciake event icio guti mundu wi faida yacio irarĩrĩria mĩcemanio ya UDA turonire hĩndĩ ĩngĩ magĩtwara andũ makerwo meregister atĩ nĩo finance ya UDA magathiĩ State House. State House nĩ headquarters cia UDA. Okay, na tũrĩ kũrĩa ambunge aya ambunge itũ mararega kũria ciũria ici nĩkĩ matingĩũria tondũ nĩ mekĩrirwo mũhuko aya nĩ andũ ada aya gũtirĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria gũtirĩ ũngĩũrĩria kĩũria tondũ mũndũ arĩa agĩtuĩku agakira rĩu matingĩũria aya nĩ project thirikari ayo na matire mwena witu mari mwena wa thirikari ona ni amwe akuria mbeca icio bilioni icio 10 ni amwe marite nduri hindi ungiuria mundu uria uyite nyamo kindu gia kumuria kiuria micango ino turona president yagikari ni eriga guthie kanitha-ini umwe guku mwena wa Nairobi arauta mbeca cia kinyo milioni 2 guthi na iguru na ni akoretwo akiruta mbeca makanitha-ini urona tari utana wake ka hihi ena itanya ringi president Harambee kanitha ici athiaga we ndakoragwo batana kanitha president akoragwo batana campaign ku kanitha-ini tondu president ndukamona kanitha etari andu ningi ona kiuria ni giki okaicukagwo Mount Kenya Baringo ni kuri kanitha Okoti ni kuri kanitha Turukana ni kuri kanitha na utitwona agithie ku North Eastern ni kuri mirigiti tutitwona agithie ku no gukire kanitha tuigua cia Catholic na kuri akugi tutitwona agithie ku kanitha iria president yokaga no iria Mount Kenya na iria cihoithia andu ndukamona agithie kanitha ya andu eri akorino acha ndukamona athia kanitha ici na andu makiri na kuno kwiranagira mbeca iye koragwo ri njira ĩmwe strategy ya campaign to no kwa hetukire na riu no kuturona acokete acokia mbeca kanitha na cukuru niki kirabatara mbeca kanitha na thibitari iri dawa niki kirabatara mbeca kanitha na andu amararira ni security niki kirabatara mbeca kanitha ni koragwo irugamitio ni achirika guti kanitha ya na hingo ni kwaga mbeca ikaga murani ona iria ciakitwo na nene muno ciakitwo ugo ciakitwo na moko mandu ni atigane na kanitha ya utairo ria thurirwo wa thirikari na hihi ugiye mweke wa kwarĩria president umuthi ri ungimwira ati iguru rĩgiĩ mahuthiro maya ma mbeca cia thirikari niĩ ndingĩmwĩra wa mbere ri andũ acio areta hau matikamũteithia anyihie expenditure ya thirikari na amirehe mwena ta wa gĩthomo yothe na indo maũndũ mangĩ ta security na mabarabara tariu ũngĩrora kinya barabara tariu ngaka nĩ kabura kanina andũ maremirwo nginya nĩ kũinũka andũ amwe marararia ngari bara ũngĩrora kĩndũ ta gĩthomo ciana irio mĩciĩ rora yothe andũ marakuĩra nyũmba nĩ kwaga ndawa rora kĩndũ gĩgwĩtirwo ta security andũ nĩguo mahũrirwo nĩ mĩkora riu akirora ukarigwa ati riu maundu maya mangi mothe arekana maria ni maremire iyo nini ucio ni wira uriku asante sana tuko twikinya hau ni undu wa mahinda na ucio ni uge kana ni woni wa muingi wa amwe aikaria guku na nyuki makiuga thirikari ndithiite wega maundu-ini megi mahuthiro ma mbeca cia muingi Ngeto Githui wa Irimu ngigucokeria mwaro uyu studio asante sana Githui wa Irimu ucio ni araraka biu na ndiru kindu kingi nguongerera ende jokie ngatho kuri Mwandĩkitwo Jonathan Kamau Githui wa Irimu na Wachira Joseph ni undu wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa mu nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania na ciahanda thaa 4 ũgena hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera.